Saimo ukona gatire ni kawaida ni guta mutumia ni kawaida ya kwaga kuhikania ona kana ni ona kwaja ni gudati ndagiuga atia gwito na ndombe agwito matihikanagia ona ni to ginya hikanie ngarora ngona ginya ndetire soso itu gimwatire ginya kasi ni cia kwa ndo itwothe akagwito gimwate soso goko gwito neta kuri thina wa hiko na ni gaekira mwe ona ndo gwito matihikanagia ngatamuka ciugo iriku icio arabu ri heko ndoroga tari uri guo igatire Saimo kwi andu family itaigaga mutumia wa mbere niguo ukakora atiri kasi ni akuhikitie mutumia wa mbere magitigana ucio ngina akihikia magitigana ukakora atiri ati atumia aria maikaraga kuuri ni ndo atumia wa gatatu uguo uhikitie ri magithiaga riu ni wa gatatu Saimo ongiro wone bara icio ri uiguo ni gutangatha riu kihiko giki giakwa gitiguthira na ndatangatha gutire ngoma one mwe ikuhagura kihiko giki thiini wa rito ria Jesu maroho maria mothe maruaga na ihiko ni ndamaingata thiini wa rito ria Jesu kindu kia mbere no nginya wambe menya atiriri ithuĩ tukuite mwaki wa roho mutheru wa Ngai ati mutumia ucio kiambire kuga ati ndoya ciringi igana ciringirirwo ciringi imwe ati tondu ngiona ndagurukira kiroto-ini ndakorire ndambie kuguruka ngemudia gatawa tondu ingo twa tutawa twangwatira gecagire ndakorire kanyoni karia niko karathiuruka mutwe-ini ore ndona gati mugurukire akoragwo akiona atiriri ore toina ona mathangu ore mundu athiuruka gugu twathiuruka twe ciana ogu nigo ndeigure niguo mundu akoragwo muguruku thiini wa thi ya kiroho ugu ni kuguruka uraguruka ni kuguruka ndiraguruka na ingo yo ri kanyoni kauri ni magongona karadutira karathiuruka mutwe na nditoro ta imagine maundu mangi ona mundu raturorera haha kuona nyoni utuku ona ndakimaka nyoni utuku na ndari uhoro utuku thaa thita twathiaga nginya gwa tata witu nyoni iyo igatuma thutha na mutumia wakwa na higo tuthinite turathi nginya kuhoya mbembe tuke turugire ciana irie tutari mundu ungihota kwihe kindu urauga ni roho mutheru urakuma thutha na ni ndiga ni roho mutheru wa Ngai na higo thina uria ndinaguo Simon ye thinite ngithe ni mapepo na ndamenyire uhoro ucio nderwo guo Ngai wokira wakora eguthiururuka ngiona ino ni ngoma na gatigothie kundu gekomba haria ndirari uhoro wa huhu ndirari uhoro wa nyoni na ndenda kwira nginya andu maratwirorera haha ruhu ni roho moru ona angikwa gwaku kwina huhu ni roho wa tumumu andu ndathire kanithai nie ngimaka muno ndinoga kuhura no inyue andu Ngai reke tuthome kiugo kia Ngai na nigetha kiugo kia Ngai tutaukwo nikio niguo nwanyita na tugaga undu wothe urekwo nja wa kiugo kia Ngai ucio ti Ngai undu wothe wi nja wa kiugo kia Ngai ucio ni udini ti Ngai nie ndathie ri ndiamenyete tubangitwo andu ageni kanitha yo kwina asha haria ngithe ni aramenya ageni tuigitwo handu hamwe nie ri ngeigua mundu arahuka haria no ti roho ucio ni muguruki ari muguruki mundu akiguruka akiambia kunyita andu haria akimarutaga nja akiambia kumaruta aya ageni ndiramenya tubangitwo hamwe riu ageni amoria ki ni ona rigo ndarigirwo ngiukari ni okari ndekaga kara oguo ndaiga makira hau okohoyaga Ngai geria kunyita ndoni ino ni ngoma arahura mabati kanitha no mabati woya kwemera ibati ndiona uyu ti roho mutheru wa Ngai ino ni ngoma na kwi andu mahuthikaga ugu ni maroho ma andu ahura tuige ucio ni roho wa diviner very true ucio ni diviner kana mundu agezi no andu ni metukagira thiomi ni izomagwo magakofia na ni ugwati munene muno Nindakuithia wi mwega murata wakwa ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Saimo K karibu sana ndakunyita ngeni muthenya wa umuthi na ningikwiraga ukiigua wi haria hagirire guku gwitu ithuĩ tugaga ni tukwendete muno we mwiroreri witu na we ni we tumaga tuke haha tugakena muno na tugacokeria Ngai ngatho ni gutuonithania na agagutua umwe witu karibuni sana muthenya wa umuthi na itanathie muno witikire ngwenderie broti ndi nacio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na nyambe njokerie andu aria marathiite site on Thursday. God bless you so much na ikorwo wi hau na ni ukwenda kuigithia na Tayari ni ndiratikirwo na broti nini muno muthenya wa Thursday andu ni mathire na makiona mugunda na aria magikenirio ni kundu ku makigura na ni kundu kwega muno murata wakwa Ngwirema ni kundu kwega uguo agikorwo wi hau na hihi ni ukwenda kuigithia na kambuni ya Tayari na ni nguraga kambuni ya Tayari ni ya kwihokwo ni kambuni itagi gutunya ni kambuni itagi kungumaniria ni kambuni ati turutite wira nayo miaka yo yothe itari ndaigua issue oyo oro yothe ndaigua andu makinegena kana magi complain so broti icio cia kuria Kathiani no ndeka nini kuma matu ndeka 20 ndeka 15
ukorwo wikathiani mugunda uri o hau hakuhi na barabara tondu kuingira kindu less than 200 meters ukorwo kinyete protein icio na ni protein cia 50 by 100 protein cia kwenderia ciringi 140 kwi muguri wa cash na angikorwo nurenda kugura na kindu tutaga installment plan ukugura ciringi 160 ukaigirira deposit ya 50 balance ukarĩha na mĩeri 6 wi karibu sana gukugwa tayari na ngwiraga ona angikorwo wi kunene ndukaigue wina thina tondu ndi haha ni undu waku ungienda kugura broti wi kunene utari na mundu wanyu hihi ungihoka guka na murata I'm here for you ni kuri andu ingi magurite broti gukugwa tayari matari guku matari na andu guku na magakorwo mena broti cio na tukamatumira taitu na riu angi ona hena maundu manene marekira ku broti ni icio uguo nawe ndugatigwo hau twi haha ni undu waku karibuni sana muthenya wa umuthi nindoka haha na nguhope ni mwatinda wega ndina ndungata ya Ngai Pastor Sam Mwaura uguo mwitikire ndimukaribishe atugeithie na nigetha tuthie na mbere na tumenye umuthi turarora maundu mariku tugaga tafarire no itu tumitaga gutaukwo ni maundu ma kiroho. Pastor Sam karibu sana man of God. Asante sana na ndakena muno gucerwo nwe muthenya wa umuthi niguo ningenaga muno ria wacera guku ona kono hote gukurehaga o muthenya o muthenya no ngene muno tondu maundu maria turutanaga ri ti undu ungithoma githomo kimwe ugi ati ni warikia tondu wanjirire life is spiritual niguo na ungirora maundu mothe mekikaga nginya undu uyu tureka ni spiritual niguo wira uria urutaga ni spiritual everything that you are doing in your life it is spiritual family yaku tugiona ona tutigathie kunene muno tungiambiriria kwaria uhoro wa irumiri tombe twaria uhoro wa kihiko iyo ni topic tungimiaria ta mweri niguo tuke twaria uhoro wa mawira iyo ni topic tungiaria makeria ma mweri twaria uhoro wa poverty twaria uhoro wa njohi twaria uhoro wa tiri ndakwira mwaka ona ungikorwo twakava topic ta icio niguo taigire uguo the point is no nyende gukage gukumaita maingi muno nigetha andu aria matwaranaga na ithuiri mundu athikiriria topic fulani tukamurehere ngi agakorwo ni ohiga hau tutaru last time twaririe horo wa the mark ya ngoma na mark ya shaitani na he mutumia urahurire thimu aranjira Saimo we ni ndakena muno ndiramuria niki aranjira atirire Saimo riu na kai gucoka kuingaingira kundu oro ugu tondu nirugire makinya ni moyagwo aranjirire we ndagucoka kuingaingira kundu oro ugu tikana taru he kundu aranjiraga ati ndiu ni kuma andu mathiaga ndika ni kuhoerwo makeragwo marute iratu no maundu maria marekeka ku kaiguaga atiriri ti maundu genuine so andu magakena muno ni undu wa undu ucio na urutani ucio Ngai arokurathima na kuhe grace ya ukaga gukumaita maingi amen karibu sana muthenya wa umuthi ndakena muno niguo ni tondu wa kuhe kanya gaka guka haha kwariria andu aya Ngai atuhete niguo ndamugeithia muno eroriri aitu amen Saimo K TV mwe diaspora na inyu mwe Kenya okore guothe muri karibuni sana niguo ni tumwendete muno ni tondu wa gucagura amen ona TV no gututhikiriria niguo Saimo maundu maria mothe uraiga maundu mothe ni ma kiroho gutiri undu wikagwo utari wa kiroho no ngikaigua mundu akwira ati muturira tu wa kiroho mundu ucio ni kuonania thutha muno niguo maundu maria mothe mekagwo guku thi ni ma kiroho nikio ukoraga gutiri maundu mangikwo matari Biblia-ini okay ukoraga undu wothe weko wi thiini wa Biblia urore thiini wa Biblia wi mwega kana wi muru niguo kuu ni kionereria gia kuonania muturire ni kiroho tondu kionania Biblia no yandikitwo nginya maundu mangi matekitwo niguo ukora maundu maya ni mahinga niguo na ningikenaga muno ni tondu wa Ngai na ni tondu wa kuturehe haha nigetha tuhingure andu maitho tumere thi ndikaraga oro uguo amen na niguo tugaga gite kia Ngai gikure iguru na kuo guku thi nikuo kinyangithitie makinya niguo ni wega muno kumenya nginya hau uri makinya ma Ngai niguo me hau niho mari ha tukinyite niguo makinya ma Ngai me ha inywe mwe murimo makinya ma Ngai mari hau koguo ni wega kunyitithania na makinya ma Ngai no ngenyitithania na makinya ma Saitani ukura ningi wathi na mithira ya Saitani ithuĩ tunyitithanagia na makinya ma Ngai niguo na nginyo ciake arafu ni wega muno kumenya atiriri guku thi nikuo tuikaraga iguru nikuo tuikaraga nikuo Ngai ikaraga no guku rĩera-inĩ ri ni kune na maundu mathiaga na mbere rĩera-inĩ gutikaraga uguo nikuo demons na maroho marutagira wĩra by the way niguo na nikio tugaga majini matire
kihoto gya kuroga matiri-ini niguo wanjĩrire matingĩũka gũkũ thĩ marogera mbara ciao rĩera-inĩ na nĩ njugaga ũguo ona Ngai indo citũ arekeirie tene ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 10:11 nĩ tugaga ũguo hĩndĩ ĩrĩa Danieli ahoyaga thikũ 21 na akehinga kiugo kĩa Ngai gĩtaragĩria wega mũno nake Ngai rĩ nĩ arekereirie macokio ma Danieli no kumanagia na hau rĩ mũthamaki wa Persia rĩ akĩnyitĩra macokio ma Danieli kũrĩa mĩgwate tondũ Saitani rĩ ndanyitaga mahoya niguo kiria anyitaga ri ni macokio na no nginya turwire bara citu haha rĩera-inĩ uge atiriri kiria giothe gitanetio nanie ni ndakiamukira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tondu bara citu ri ci haha rĩera-inĩ saimo umuthire kwenja ni andu igana manyitĩirwo indo ciao ona visa ciao ona ni maratathi mao nginya andu me murimo ringi ona Ngai nĩarekeire maratathi mao no Saitani ri akimanyitĩra haha rĩera-inĩ muthamaki wa Persia na nikio mundu etagwo Gabriel after guteithia Mikaeli after guteithia Gabriel oka acokeria Danieli macokio ri amuri atire njitikiria thie ngahurane riu na muthamaki wa Persia riu Mikaeli ni Gabriel tondu Gabriel menye no wanyitetwo migwate na giko maroho ni mekuhota kunyita muraika migwate ri nowe ta imagine maroho maranyitira Gabriel migwate rĩera-inĩ na akahingĩrĩrio omothe ni indo cia andu igana omothe hingĩrĩirio omothe uguo ni kuhona kwa andu igana kunyitetwo migwate na gukahingĩrĩrio na niguo ni wega kumenya ni njugaga Saimo gutire hindi ngahoya mahoya matari na bara cia kiroho andu ayo maratũthikĩria Saimo ti kuhoya matahoyaga andu ni mahoyaga muno turarĩria andu omothe uguo mekundu mehingĩte ni marahoya no mahoya maku mothe Saimo na mwiroreri witu tukanagie na bara cia kiroho na njũria atiriri Pastor Sam taru Shaitani anyita muthamaki ucio wa Persia anyita indo ta icio migwate ri nĩ thĩ tukuonania gũthiĩ kũhe andũ arĩa maramuhoya ona tikom no amahe no kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ambekaga ri kadire yumaga ku dire yes tawo kĩrwo wona tarĩ nĩ njugaga ũguo family ya ithe witũ Ibrahimu yakire family yari na dire muno maundu mayo mothe yatũrĩte yumĩtwo thutha nĩ roho wa dire ũngĩrora nginya andũ ta Ibrahimu ũrore nginya mũndũ ta Jacob kũhikania kwao nĩ thĩna ũrore mũndũ ta andũ acio othe Isaac Ibrahimu kuma kũgĩa mwana kwĩna dire no nĩguo Shaitani endaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ atĩ onokorwo nĩ ũkamũkĩra kĩndũ kĩu rĩ ũkĩamũkĩre wĩ mũcerere mũno na nĩkĩo ndoka kwĩra mũndũ nginya ũratwĩrorera haha nĩ tũregana na roho wa gũgũcerithĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gũcererwo ũguo ti wĩguo wendi wa Ngai nĩ twamũkĩre kĩrĩa gĩ gitũ matukũ-inĩ maya na kahinda-inĩ karĩa kagĩrĩire no ũkoraga Shaitani atĩrĩrĩ kĩrĩa ararehe rĩ nĩ ndirĩ Saimo rĩ njugaga atĩrĩrĩ ni wega muno kumenya bara ciaku na ni njokagira haha ringi Saimo menya bara ciaku niki kirwaga nawe na kirwaga nawe ni undu waki tondu Shaitani ndarwaga bara oro uguo ate kumenya atirire bara eno ri ndirarwa ni undu waki no nginya ngikwate niki rahingiriria tari ukirora wone ri kiugo kia Ngai kiugaga wega muno na ni ndeigire haha Saimo ndituruka kwaria uhoro uyu wa njata gutire mundu utari njata yake niguo na ithuothe tũmbĩtwo nĩgetha tũcangarare Ngai atũmbire nĩgetha tũcangarare thĩinĩ wa family yanyu Ngai akũmbire we nĩgetha ũcangarare thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku Ngai akũmbire nĩgetha ũcangarare thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Ngai akũmbire ũcangarare nginya wĩ Amerika na kũrĩa guothe ũrĩ no Shaitani kĩrĩa iyaga rĩ nĩ gũcangarara na ndaigire haha gũtirĩ mũndũ ũtarĩ njata yake ũngĩthoma thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai rĩ Biblia rĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai afangaga kũrathima mũndũ etagwo Ibrahimu rĩ amũria atĩrĩrĩ Ibrahimu uma njotare njata akĩmwĩra atĩrĩrĩ ũguo nĩguo rũciaro rwaku rũkaigana na kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ etagwo Joseph arotire kĩroto rĩ aigire atĩrĩrĩ ndona njata 11 ciothe cina mbere yakwa na brothers cia Joseph rĩ marĩ 11 nĩguo koguo aigaga atĩrĩrĩ brothers ici ciakwa rĩ nĩ igoka kũnyinamĩrĩra na nĩ njugaga atĩrĩrĩ bara ĩrĩa mũno Saimo turwaga ri ni bara ya gwitũ kuria tumite no tare watorie maroho makwanyu Saimo ni hinya muno torie maroho makurio ri kuria wathie no nginya wambe utorie makwanyu no nginya wambe utorie bara cia kwanyu niguo tondu kwi maroho mathingatanaga nawe ngugaga atiriri demons maroho ni macokaga thutha miaka 300 guthie miaka 400 koguo maroho makwanyu ri ni moe cucu wa cucu wanyu
agui anyure makoragwo mahana niguo koguo ri maroho makuu ri mokaga mokanĩtie nayo guo tondũ nĩ mandĩkaga ibuku maroho mau nĩ maigaga record nĩ tũigire ũguo niguo kiugo kĩngĩ ikugaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Kristo mwenyewe aciarirwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 2 gũkĩoneka njata ĩtarĩ ya kawaida nake mũndũ etagwo Herode agĩtũmana ehananĩtie atĩ athiĩ gũthathaiya rĩ kiugo kĩngĩ ikiugaga atĩ agĩtũma andũ marĩ ogĩa njata tondũ kĩ andũ matohotaga gũtuĩria demons nĩ ihotaga gũtuĩria kũndũ gũkũ nĩ kwarĩ na mũndũ mũthomu warutaga wĩra bengi rĩu kũndũ gũkũ rĩ no gũciarwo mũndũ ta ũcio nĩkĩona andũ mathiĩ kwarogi kana ũrĩa mathiĩ ũigua mũndũ nĩ ahoire ngoma rĩ nĩ maũndũ ta macio matuĩragia maũndũ ta macio ona andũ arĩa moigaga atĩ ndũngĩingĩra nginya kwa ngoma oro ũguo no anyita ndũngĩingĩra ngoma no nginya arore atĩrĩrĩ nĩkĩ woka kũrehe what are you bringing in the table nĩkĩ oigĩra metha-inĩ nĩguo na nĩkĩ onaga maita maingĩ anyitaga ini mũndũ ũngĩhota gũcokanĩria andũ mũhunjia anyitaga mũhunjia mũndũ wĩna mũgambo politician ateti no ndangĩoya mũndũ oro ũguo atĩ athiĩ arute mũndũ na kũrĩa gĩcagi acokie gwĩke atĩ no wende kũingĩra kũu na wage tĩ ndathi kũingĩra kwa Illuminati we ũngĩrutwo wĩta sacrifice no ũrĩirwo wĩrwo kaona tũrendaga mũndũ ta tondũ rĩu maroraga nĩkĩ wĩna kĩo nĩkĩ ũrarehe metha-inĩ nĩ bĩbĩa rĩkũ Ngai akũhete nĩkĩo maroraga we no ũhote kũrehe kĩndũ thĩinĩ wa ũthamaki witũ nĩguo na nĩkĩo onaga mendaga andũ ta athaki a mũbira andũ mena kaũndũ thĩinĩ wao andũ mena igweta andũ mena ũndũ wa mwanya nĩguo na kiugo kĩngĩ ikiugaga atĩrĩrĩ hau Herode agĩtũmana njata ya Kristo rĩ ĩthiĩ gũithio na nĩguo njũragia atĩrĩrĩ haha Simon ũmũthĩ nĩ andũ igana njata ciao ũmũthĩ ũguo cigũithĩtio ũmũthĩ nĩ andũ igana njata ciao ciũragĩtwo tiga nĩ Kristo rĩ wendetwo nĩ Ngai rĩ tiga arĩ mũtũkũri rĩ ũmũthĩ ũguo tũtingĩrĩ Kristo nginya gwabocirwo Ngai aria mwenyewe akĩra Joseph oya mwana na mamu wao ũmatware bũrũri wa Misiri nginya rĩrĩa Herode agakua tondũ nĩ kũrĩ thũ irũaga na irathimo ciitũ Simon hĩndĩ ĩrĩa warathimwo na hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtũũro waku nĩ kũrĩ thũ ciahũkaga ikoria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ arathimirwo atĩa na kwao nĩ twatũrĩte tũigĩte mĩhaka atĩ andũ aya matigakĩra haha na nĩkĩo tũraririe haha tũroiga atĩrĩrĩ no nginya Simon ũngĩtĩkĩra kũrũa mbara yaku no nginya ũngĩmenya atĩrĩrĩ nĩ ũthamaki ũrĩkũ ũrũaga nawe wamenya kwanyu nĩ ũthamaki wa ũtharia geria kũrũa naguo waga kũrũa na ũthamaki ũcio wa ũtharia no ũgakũgũithia nĩguo angĩ nĩ ũthamaki wa thĩna aingĩ nĩ maroho ma mĩrimũ aingĩ nĩ maroho ma kwaga gũtherema aingĩ nĩ maroho ma ndirĩ ũgakora atĩ maũndũ kwanyu nĩ mwĩkaga maũndũ no ũgakora atĩ megucagia ona baba wanyu ahikanirie na mĩaka 50 na nĩ kũrĩ ũkoraga nginya kĩhiko-inĩ rĩ ũkora andũ nĩ mahikania nginya ũhoro wĩgiĩ kũgĩa mwana nĩ tondũ ndirĩ ũkora andũ acio magĩa mwana thutha wa mĩaka ta 10 na masturagwo mũno kũgĩa mwana ũgacoka ũkaigua atĩ ona baba wao rĩ noguo gwathiĩte ona guka wao rĩ noguo na nĩkĩo cio twĩtaga nĩ tũrĩũka kwaria ũhoro wa demonic patterns ũgakora atĩ nakĩo tũciĩtaga pattern nĩ ũndũ wa kĩ tũciĩtaga pattern tondũ nĩ kaũndũ gecokagĩra na nĩ tũrigire haha kaũndũ kangĩcokera maita merĩ matatũ kaũndũ kau ũrabatara gũgacothĩrĩria na maitho ma Ngai atĩ mami witũ nĩ ateirwo niĩ cũcũ witũ nake nĩ single rĩu nake mami witũ nake tata ũrĩa nduĩtwo nake agĩteo kaũndũ gaka ũrabatara gũkarora na maitho ma Ngai tondũ Simon ũngĩaga kũrora mbara icio rĩu ũgũkora nginya mwana ũrĩa nawe ũciarĩte ndagatoria mbara cia kĩhiko ndakahota na ngũria atĩrĩrĩ Pastor Sam na nĩndĩraugĩte nĩ gũkũria kĩũria kĩu ta rĩu nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ he kĩndũ twĩtaga limitation spirit of limitation atĩ rĩu we kwanyu kwĩ handũ andũ matakĩraga no ũngĩgeria atĩa how can you overcome limitation kĩndũ kĩa mbere rĩ Simon tugaga no nginya wambe ũmenye mbara na wĩtĩkĩre kũingĩra mbara-inĩ ĩyo nĩguo ũngĩrora wone rĩ toguo tũraragia haha na tũkĩu wanjũria ũngĩrora wone ũrĩa kwanyu kwĩ limitation ta icio ciũkaga rĩ we wagĩrĩirwo nĩ kũregana na roho ũcio na nĩ njugaga niĩ ũmũthĩ ũguo kĩrĩa gĩtagĩirwo gwitũ niĩ mwathani acagũrĩte ndĩkĩgĩe kuo Simon ngĩkwo gwitũ andũ a gwitũ matithomaga niĩ ciana ciakwa nĩ gũthoma na gũkarora mũno kũrĩa gũtathomagwo rĩ gũkaga kĩũndũ Simon ũgakora rĩngĩ andũ acio makinyaga 8
ore uthomete muno gakwa ni form 2 na ukinya form 2 ri ugakora ni kugiginya na kunena muno ginya mundu ucio guturagia aregete thukuru maita ta 10 o agicokaga na ritera muico ri akaga kurikia riu ungirora wone thina wakwa nyu ni uguo ri ni kuri ihingo ri wagiro ni gutangara ati nie ngohorana na ngweherie hingo ici thiini wa mutoro wakwa ona angikorwo guikara ha miaka igana Saimo he kindu kimwe nie njikite nie ndikuaga ngoro na njugaga ingehoera undu urege gucenjia nie njagwo ni gucenjia tondu ti undu ucio wina thina nie ndina thina riu thina waku ni uriku thina uyu korwo wiki ni kuhoya tarahoya wega ti kuhoya Saimo ni kuri mahoya ni kuri bara cia kiroho na bara cia kiroho ri nete icio turaiga ungimenya atiriri kindu giki taugo gutuigaga gwitu gutie nie ndi mwana wa single mother na o Masaimo ona ngokani gukahikania ndakore kiko giakwa mutumia wakwa ni muirana ni rangi ndore hani atwiroragira nie tutiganite nake makiria ma maita 60 maita maria sokete gwake ni makiria asokete kwao ni makiria ma maita 60 rimwe ngatunywo ngakora nginya mutumia ndi ndiratunywo na tondu ndamenyire gwitu ni kuri thina wa ihiko na ndakwirie nginya uria hikanetie muno na aria manahikania ringi ukora mundu arahikia mutumia mukuru kumukira yani ni kihiko rake konyi ni kuri nginya hindi ni kuri nginya muhindi ni kihiko ra force no anyite kigie nake tondu gwitu ni kuri thina wa ihiko ona kwina andu thaici gwitu mena miaka 70 na ndari mutumia na no areciria kuhikania ngiorora ngiona atiriri guku gwitu Saimo ni kuri thina wa ihiko niguo riu kiria gwika ona kwina thina tondu ndamenya thina nie kiria gwika ngorwa bara cia kihiko giakwa na kumanagia na hauri nigetha kihiko giakwa kirugame na kihiko giakwa kirugama ri ciana ciakwa itigaturago kuhikania no maita maingi ni turigagwo ni thiri ino Saimo ukona gatire ni kawaida ni guta mutumia ni kawaida kwaga kuhikania ona kana niona kwaja ni gudati ndagiuga atia gwitu na ndombe agwitu matihikanagia ona ni to ginya hikanie ngarora ngona ginya ndetire soso itu ngimwatire ginya kasi ni cia kwa ndo itwothe akagwitu ngimwatire soso goko gwitu nita kuri thina wa ihiko na ni ngaekira mwe ona ndo gwitu matihikanagia ngatamuka ciugo iriku icio arabu ri he kundoro gataru ri guo aigatire Saimo kwi andu family itaigaga mutumia wa mbere niguo ukakora atiri kasi ni akuhikitie mutumia wa mbere magitigana ucio ngina akihikia magitigana ukakora atiri ati atumia aria maikaraga kuu ri ni andu atumia wa gatatu guo uhikitie ri magithiaga riu wina wa gatatu Saimo ongiro wone bara icio ri uiguo ni gutangatha riu kihiko giki giakwa gitiguthira na ndatangatha gutire ngoma ona emwe ikuhagura kihiko giki thiini wa ritwa ria Jesu maroho maria mothe maruaga na ihiko ni ndamaingata thiini wa ritwa ria Jesu kindu kia mbere no nginya wambe menya atiriri ithuĩ tukuite mwaki wa roho mutheru wa Ngai ithuĩ turi hake maguta na njugaga ngoma ĩrĩa niĩ ĩtatoririo nĩ maitũ nie ngometoria ngoma ĩrĩa ĩtatoririo nĩ aguka ĩyo niyo ngoma niĩ ngometoria aguka witũ rĩ kĩrĩa gĩatũmire matorio nĩ ngoma icio rĩ nĩ tondũ matioĩ Kristo nĩ tondũ matiamwĩtĩkĩtie matiamenyaga bara ciao matiarũire bara ciao na nĩkĩo mũndũ etagwo Gideon aigire atĩrĩrĩ iguoya ciothe nĩ icoke na nĩ ngwenda kwĩra andũ mũndũ ũratwĩrorera ũthamaki ũyũ tiwe iguoya iguoya no nginya icoke ũthamaki ũyũ nĩ wa njamba na ndakuhoera ũyũ ũratwĩrorera haha amukira roho wa camba amukira roho wa camba nĩ twarega na roho wa guoya Saimo nĩkĩo wonaga tũkĩhinyĩrĩrio tondu Saitani ndoi andu a Ngai matiũĩ light ciao matiũĩ right ciao matiũĩ kĩhoto kĩao na kiugo kĩa Ngai kiugĩte kwanja ithuĩ twĩ ciana cia mũthamaki na gĩkoo ithuĩ twĩ ciana cia mũthamaki rĩ na tũrĩ athamaki rĩ rĩu ithuĩ rĩ twagĩrĩirwo nĩ kũdemand light citũ nĩguo tiraiti yakwa gukomba tiraiti yakwa kuhingirwo nyumba tiraiti yakwa guthina aca na ungimenya ihoto ici ciaku ri umenye Saimo no kirehaga thina maita maingĩ ithuĩ tuonaga nĩ kawaida nĩ kawaida niĩ gukomba nĩ kawaida kuhingirwo nyumba nĩ kawaida kwaga kuhikania na ndĩrĩigire haha na nĩ ndacokera haga thabina-inĩ ciaingagĩra igĩrĩ ya njamba na ĩkaingĩra ya mwera na nĩkĩo Kristo atuĩkire single nigetha mundu ratwirorera haha ndakanatuike single nanyita wagiro ni kudimandi na we hau renda muthuri waku eho mutumia waku eho na Ngai nĩ atigire kuheana theri kiria Ngai aheanaga ni connection tau Saimo gukire mundu uretha mutumia na kwina mundu nake urethwo
nĩ mũtumia rĩu kĩrĩa hatarĩ nĩ kũnyitana no anyita we ni aretha mũtumia na kwĩna mũndũ wĩho ũretha kũhika we ni haha nena nderu na kwĩna mũndũ rĩ ũrenda kũhika rĩu Saitani rĩ agekĩra gĩtuma haha oeni rĩ makaga gũcemania na mwendo wake oye nĩ ũgũkaga wonwo no anyita no rĩndĩ Ngai rĩ nĩ arekereirie kĩ atumia na athuri nĩguo no kũnyitana gwa athuri rĩ nĩkuo kwagaga tondũ Saitani nĩ ekagĩra gĩtuma ũguo Pastor Sam uga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ũramenya kwanyu kwĩna thĩna wa kĩhiko rũgama mwanya-inĩ ũrũgame mwanya-inĩ tangatha kĩhiko gĩaku ona kĩagĩa mbara tangatha kĩhiko kĩu gĩaku nĩ gĩkũrũgama regana ũngĩthoma thĩinĩ ibuku rĩa Macaka 5:7 kiugo kĩngĩ kiuga nĩ maithe maitũ mehire na rĩu matirĩ ho tũtũũraga twathagwo nĩ ngombo nĩcio itwathaga nĩkĩ tondũ past citũ rĩ arĩa marĩ hau rĩ Simon nĩ maregire kũrũa mbara ciao andũ arĩa matũtongoretie cũcũ witũ na guka witũ arĩa marĩ na hau matiahotire kũrũa mbara ciao na nĩkĩo ũkoraga atĩrĩrĩ ũngĩremwo nĩ kũrũa mbara ciaku ciana ciaku nĩ ikarũa mbara ĩyo na nĩkĩo njĩraga andũ wona kĩhiko gĩaku ta kĩarehe thĩna Simon solution ti kuma harĩ kĩhiko solution nĩ kũrũa mbara cia kĩhiko kĩu nĩkĩ gĩatũma Saitani athũkie kĩhiko kĩu na nĩndĩraigire haha rĩngĩ na ndacokera Simon ũkoraga Saitani agĩthũkia kĩhiko target yake nĩ ciana ona no kwa tue no kwa thĩna ti mũtumia no ciana iria iciarĩtwo kũu rĩ okore kumanagia na hau rĩ nĩcio Saitani atagetete ciana icio itikanathome ciana icio itikanahikanie ciana icio rĩ itikanatuĩke kĩrĩa Ngai endaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na ũmũthĩ andũ aingĩ maratwĩrore haha nĩ tũroka kwaria topic ĩno ihiko ciana nyingĩ iraserve tondũ andũ arĩa marĩ na hau mbere nĩ maremirwo gũtoria mbara ciao Simon niĩ ndĩroire kĩbandĩ ndĩ mũthuri ndĩ na mũtumia niĩ ndĩroire kĩbandĩ na ndĩratũraga itarĩ nĩguo tondũ niĩ mami witũ rĩ divorce matigana na baba witũ rĩ kumanagia na hau rĩ mamu kana aremio nĩ kũmĩrĩria gĩconoko nĩguo njugaga na kumanagia na hau rĩ agĩgĩkua akua rĩ nao andũ arĩa twatigĩirwo rĩ marĩ andũ ega mũno na nĩ ega mũno tondũ roho mũru nĩguo ingagĩra thĩinĩ wa andũ wa mama witũ rĩ marĩ andũ ega no kumanagia na hau rĩ tondũ nĩ monire andũ aya hihi mangĩkaneneha rĩ nĩ magatũtunya mũgũnda kana nĩ tũkamagaĩra mũgũnda na kumanagio hau rĩ njugaga ũkĩambia macira ma mũgũnda rĩu andũ acio moire kĩbandĩ kĩa mami makĩhitha nĩguo mũtikoe ibandĩ nĩgetha rĩu tũtikoe ibandĩ tondũ ndũngĩhota gũthiĩ cira-inĩ ũtarĩ kĩbandĩ ndũngĩhota nginya gwĩka kaũndũ ũtarĩ kĩbandĩ ona taitũ no ũkĩone ũtarĩ ona taitũ na nĩ ngoyo kwanja hingo yo rĩ Simon rĩ niĩ nĩ ndakoragwo na tũbeca no ndingĩahotire kwĩgũrĩra kĩndũ tondũ ndirĩ kĩbandĩ koguo ndaikarire kahinda kanene mũno itarĩ kĩbandĩ niĩ njoete kĩbandĩ ndĩ na mũtumia ũguo ndũyũ no marakũrehera ndirĩ mũtũrĩre-inĩ waku mũtũrĩre-inĩ wakwa roka na ndirĩ na nĩ njĩraga andũ atĩrĩ ta imagine tareke ndiũĩ nĩkĩria tũmwarie topic ĩyo na tio tũrĩ no reke tũkĩmĩarangia tũgĩe na discussion ĩyo Simon rĩ ũkoraga atĩrĩrĩ mami witũ rĩ kũrĩa athiĩ kũhika rĩ kũrĩa mami witũ athiĩ kũhika rĩ mami witũ aregirwo nĩ aciaria mũthuri akĩregwo gũgĩtuĩka mami witũ nĩ gĩthayo nĩguo mwanya twĩkire we mwenyewe ndangĩhota kũruta wĩra oye mamũthima na kĩ tondũ rĩu maigaga atĩ ndarĩmaga nĩ andũ ona kũu tene atĩ kũruta we mũtumia kũruta wĩra ta bunda atĩ gũtuĩka atĩ gũkorwo wĩna kĩo rĩ wĩingĩrie mũgũnda ũgũthe ũgũringe mbere cigana ũna ũrĩme ĩka igĩrĩ nĩgetha ũtuĩke atĩ we mwenyewe rĩ rĩu nĩ watuĩka mũtumia ndũrĩ kĩgũta rĩu rĩ mami witũ agĩgĩteo kumanagia na hau rĩ nĩkĩo ndĩrakwĩra ũhoro wa pattern ũrĩa cicokagĩra na maũndũ maya ma kĩroho ithuĩ mami witũ ndateo ateo nĩ ũndũ wa kwaga kũruta wĩra na kumanagia na hau rĩ magĩthĩnjanwo mami witũ rĩ agĩgĩcoka kwao acoka kwao rĩ ithuĩ nĩguo kumanagia na hau na ateo na ciana ithatũ reke njuge haha ma ateo na ciana ithatũ rĩ my mom nĩ acokire na nĩ njugaga arĩ na right ya gwĩka ũguo nĩguo acokire agĩgĩthiĩ Nairobi athiĩ Nairobi rĩ agĩtũtiga na cũcũ twĩ ciana cigana ithatũ atũtiga rĩ my mom acokire gũka kwendia kĩrabu gũkũ Nairobi akĩendia kĩrabu agĩgĩikara ningĩ agĩkiuma kĩrabu my mom rĩ acokire kũgiĩka na kũgiĩka kũnene mũno ithuĩ to tũragĩkũra niĩ Simon ndĩronire mami witũ ndĩ mũnene tondũ my mom ndĩinũkaga tondũ mũtũrĩre rĩ gũkũ Nairobi ũkarĩ mũtũrĩre nĩ waritũha koguo rĩ ona akĩendaga kũinũka rĩ ndegwĩka atĩa ndekũinũka nginya kũndũ ndirikanaga cũcũ witũ okaga na mama witũ
moke methe mami kundu gwitagwo Ngomongo Ngomongo ino ihaha ni haha nikuo mami witũ ikaraga aya nĩ Ngomongo tigatura kare ngumo njega muno hindi iyo nikuo mami witũ ikaraga na nĩ oka nĩ atwĩraga atĩrĩrĩ ingo twĩ ciana ũndũ agĩkagira kũu mũno nginya ũkamũiguagĩra tha tondũ atwĩraga atĩ ahoyaga tondũ nĩ acokire gũka kũgĩa kana no anyitĩte tondũ wone pattern ithiaga auma kwa mũthee wakwa acokire gũka kũgĩa ciana igĩrĩ okay rĩu kando na ithuĩ twatetwo tũrĩ atatũ we na brother yaku niĩ na brother yakwa ũcio woragirwo na sister yakwa ũmwe agĩcoka ningĩ agĩũka akĩgĩa ciana ingĩ igĩrĩ na njugaga yarĩ oraiti ya gũtwethera rĩngĩ atwethagĩra o baba ndakwĩra na tondũ nakuo kũrĩa nĩ arejectĩtwo koguo rĩ kumanagia na hau rĩ ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩahotire gwĩka na ndangĩacokire kwa mũthee tondũ nĩ gũthĩnjanwo mathĩnjanĩtwo rĩu hatirĩ ũndũ ona hangĩũkire atĩ maiguane mena mũthee nĩ hacokerwo igongona koguo nĩ divorce nwanyita gũthĩnjanwo nĩ divorce ya ũgĩkũyũ nwanyita koguo mitũ rĩ nĩ arĩ na right ya gũgĩthiĩ gwetha mũndũ ũngĩ tondũ ndangĩgĩikara ũguo ta ndutura rĩu ndakuga atĩrĩrĩ ona njuga ndutire ĩmwe ndĩngĩikara ũguo ona atĩ wengĩ nĩ gũkua ĩkuaga nĩ kwendana atĩrĩrĩ pattern icio rĩ ũrĩa irecokaga na ithuĩ tũka kũrĩa nĩ twarejectwo kuma kũrĩa tondũ twateanĩrio na mami tũka ningĩ kwa mama rĩ ningĩ tũkĩrejectwo nĩ mama wanyu nĩguo na niĩ ndathi kũgũrana rĩ na niĩ ngĩrejectwo gũkũ nginya ratunywo mũtumia nginya gũkũ ndĩratunywo mũtumia nĩguo brother yakwa nake kũrĩa athire kũgũrana rĩ taroe pattern athire kũgũrana nake mũtumia ũtarĩ mwana ũtarĩ mamu wao na baba wao o tũrĩa ithuĩ na ithuĩ tũtarĩ tarore pattern nĩguo ningĩ rĩ magĩa kana rĩ brother yakwa oragirwo mwana wake ena thikũ ithatũ aciara mwana brother yakwa ikarire thikũ ithatũ akĩũragwo nĩguo koguo mwana ũyũ nake atuĩka kĩ wa ndigwa o tũrĩa ithuĩ na ithuĩ tũrĩ a ndigwa na hikĩtio nĩ mũtumia nake ũyũ rĩ aciarĩtwo nĩ mũtumia wa ndigwa koguo ena ũndigwa maita matatũ na andũ wakũnjĩra atĩ gũtirĩ pattern mũndũ wakũnjĩra gũtirĩ pattern anjĩre gĩkĩ nĩ kĩ nĩguo kĩndũ kĩrecokera kwĩ mũciari gĩgoka gwĩ ciana na gĩgoka gwĩ ciana cia ciana ĩno nĩyo twĩtaga pattern na caimo ũngĩmenya pattern kwĩ maũndũ mecokagĩra harĩwe wage kũmakanja wage gũthũkagia pattern ici ona ĩikara pattern ĩno rĩ ĩgũtũra ĩcokagĩra caimo ndĩraria na andũ ũmũthĩ ũguo matũraga mabutagwo wĩra mweri wenana ũgaikara mweri wa kenda ũtarĩ wĩra mweri wenana ningĩ mwaka ũrĩa ũngĩ mweri wa ikũmi ũkona wĩra mweri wenana mwaka ũrĩa ũngĩ rĩ nĩguo kabutwo yani onaga he mĩeri gĩcokagĩra kũrĩ we kana ũgakora rĩngĩ rĩ ona nĩwonaga indo wakinya handũ wakinya wasĩva 100,000 ũkahara ndũngĩkĩra hau caimo tiga ũguo niĩ ndithemba yothe itanoka kũmenya pattern niĩ ndithemba ciothe itũraga niĩ ndirĩ ndahota kũgũrĩra itanoka kũmenya maũndũ maya ndirĩ ndahota kũgũrĩra family yakwa thigũkũ wakoragwo harĩte biũ niĩ ngoma ya njonorithagia o ndithemba yakinya ngahara mbeca ikaga ciana iria ingĩ ikĩgũrĩrwo nguo andũ arĩa angĩ makĩgũra mũtu wa cabaci andũ arĩa angĩ makĩrĩa nyama niĩ ndakoragwo njagĩte bĩa ya kũinũka Nairobi ngarora ngona aca o ndithemba nginya ngũrĩe nĩkĩ gĩtũmaga o ndithemba niĩ no nginya maũndũ maya ngoma ĩno ya kũnjonorithia ĩrũgame no nginya niĩ tũconoke atĩ nginya kanyama ga 50 ndingĩhota kwĩgũrĩra ngĩona ĩno nĩ ngoma na ngĩrũgama mwanya-inĩ ngĩambĩrĩria kũhoera mweri wa Ndithemba ĩno niĩ caimo he ũndũ njĩkaga na nĩngwenda kwĩra mũthikĩrĩria haha niĩ mwaka ũkĩrũga warũga mwaka mwerũ njoyaga kuma mweri wa Januari ngambĩrĩria kũtangathĩra ngambia kũrathĩra ngambia kuga we Januari ona okorwo wĩragwo wĩ mũmũ niĩ ndatangatha Januari we niĩ ndũkũnyũmĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ niĩ Januari nĩguo ngũrathimwo niĩ Januari nĩguo ngũtonga Januari niĩ nĩguo ngwaka Januari nĩguo ũkawarĩria ũkaingĩra mweri wa ĩrĩ ũkawarĩria ona Ndithemba ũkamĩtangathĩra we Ndithemba we nĩ ũkũnjagĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩu ngakanja pattern icio na kuma ndamenya thiri ĩno niĩ caimo ndirĩ ndaconoka ona rĩmwe Ndithemba ndirĩ ndaga kĩndũ gĩa kũrĩo nĩ ciana na nĩ kaũndũ gecokerete mĩaka 10 ngona Ndithemba niĩ kinyaga ngahara na ndĩrarĩria andũ ũguo nĩguo makoragwo mahana gũkinyaga mĩeri ta ya Ndithemba mama ũkona nĩ ũhingagĩrwo nyũmba nĩ ũtahagwo Ndithemba nĩ kwĩ maũndũ makũhanĩkagĩra ona kwĩ andũ maratwĩrĩra haha maigaga ithuĩ mweri wa 3 kana mweri wa 4 no nginya tũthikane gwitũ bas nĩ ndanaigua ũguo
o mweri wa kina o mwaka no nginya tuthikane gwitu no nginya tuthikane wagu no kumenya ati ici ni pattern na gutangirugama mundu mwanya-ini afuja geire kanro ici na agreement ici na pattern ici ogukora oguo niguo Saitani ekumutwara na kalenda iyo na Saimo undu uria ukiri fani thiini wa witchcraft niri kalenda yao a witchcraft niri kalenda ya witchcraft ikumakagira yandikaga mweri uyu gwaku ni gugukuo mweri uyu gwaku ni gukurirwo mweri uyu waku tondu marakumonita koguo ungiaga gubunja ngeire kanitha icio wage gutaruranga kalenda icio na nikio tugaga ni njigaga ni ndataruranga kalenda ciothe cia rogi kiria giothe mekwandikite thiini wa mutu wakwa na mekurongoreirie ni twagitaruranga tondu nagangana witchcraft icio ni mari mabuku maria mandikaga no tangitaruranga maundu macio ugukora atiri thiini wa maundu macio ri niguo mahanika Saimo no nginya umenye mbara ciaku niki gitumaga Saitani rwe nawe niki gitumaga Saitani rwe nawe na mathiri niguo aruaga nawe niki mathiri hindi turaragia horo wa mathiri haha ugakoraga mundu hatiri apu atakombete nginya bengi aturaga horetie thimu uyu ni roho muru na Saimo ngiaga kurwa na roho uyu na mwiroreri witu haha na muthikiriria witu ugukora thiini wa mutu waku ri mathiri macio ri nimo makuhinyiriria tondu Saitani kiraregerio gwikira ri ni giconoko hindi ciothe Saimo twakomba ukoraga giconoko nikio kirakutubuata gutiri mundu ungienda gukomba ona ndoya maratwirorera haha gutiri mundu ungienda mathiri no ukoraga tondu ni kiroho giikiriirio haria ta imagine Saimo ni njugaga atiriri soso itwenderete na kibarua ena miaka ite ni arathie kibarua nginya kundu kungiarihagwo na mbembe kundu kungiarihagwo na irigo kundu kungiarihagwo na nduma na koguo ni roho wa kumuconorithia ta imagine soso ri na njugaga ona mundu aturorera haha we ti kawaida ati we orera ciana ciaku orere warikia kurera ciana ri nake muiretu aku agoka na ciana agakurehera agoka na ciana hau agagutigira hau akehera kumanagia na hau ugacoka ningi wanu maundu maria umire kurimo ningi wakwa ni wacoka ti wega o ti mubango wa Ngai Saimo he miaka kinyaga twagirwo ni kuhuruka no ungiona na andu aingi maratwirorera haha ringi ona mararera ciana cia mware ciatigirwo hau mararera ciana cia murio ciokire agitigirwo hau maundu maria aumite kurimo ugakora ni acoka na thutha uyu ni roho wa irima na ni turuka kwaria horo wa maroho ma irima maroho ma guguthiurukia handu hamwe undu aumite kuriguo ugakora ni acoka takwira ndurathi na mbere we ucokaga na thutha niguo uyu ni ino ni ngoma na maya ni maroho niguo na maya nimo maroho maria matuturitie gwitu na thina roho wa gututhiurukia maria matura makumaga thutha maroho magutura makumaga thutha ukora hindi ciothe maundu maria watigite ona kwi andu maratwirorera haha maundu maria utigaga ukoraga ni rungi uikaraga ukamacokera ona ni hindi ndaigaga uguo ni ndatiga njohi na Saimo gugikinya ningi kahinda ta mieri igana ona ningi kiroho kiria ma ndanyita mbeca ukamicokerera magamicokerera ningi ngamenyua ningi ngacoka wanu uria ndirari niguo Saimo ni nguraga ndaturite muture wa kuhingirwo nyumba ni maita maria hingirwo nyumba na Nairobi ti ni makiria maita 70 ngiteaga indo ciakwa na ndakoraga kwina mieri irokora uguo ngakora niguo gwathie tareke ngwire kaundu ni hindi mwe ndoririe Ngai atiriri niki githia na mbere guku gwitu ni hindi ndahandaga miti brother yakwa kahanda miti twe brother igire acio oya kahanda miti yake no keo kahanda miti yake na ni kahanda miti yakwa uri brother yaku muriithio mwe no cio ngi asocio turiithio mwe ni akuire ona uri turiithio mwe tondu turi a Kristo na ni ni baba wao tondu ni ndatigirwo ni mami witu leo ni ithe leo ri ni rimwe ri ndoka guku Nairobi ri ngakoraga mani ithe ni kirei ni ndageria gwika maundu makwa mothe guti undu wakwa rathi na mbere nginya igo ni ndainukaga gicagi ri tamaka mutumia wakwa no athire ngwa mbere fia ni ndainuka ni gicagi wega muno na fia no ngigacoka Nairobi ri no nginya ngwa mbere fia mutumia wakwa ringi athie kibarua nigetha nyone fia ya gucoka okwo ti uguo athie kombe fia nginya rage andu fia muthu ngombera fia muthuri wakwa coka Nairobi ringi akomba sisters yake ni gucokeria ucio niguo aturite muturire wakwa na hingo kwaja ndi muhonoku ndirakomba itere muhonoku ndirakomba ndi muhonoku niguo ngikira ngiuria atiriri mutumia wakwa hingo brother yakwa ni ahandite tumite nake ucio ngikahanda miti no gwakinya kahinda cucu witu akanyitwo ni roho muru toria waigagira Saulu agatemenga miti yakwa yothe no yaci angi ndikuhutio na hindi ciothe cucu witu angiatemengire miti yakwa ni ndakoraga ni ndathina
ndakoraga nä ndathä å rä a mä tä yå maga å guo nä guo må tå ro wakwa womaga ngai ithiä ndiatemengwo na mä temengaga rä rä a ndagä a mbeca rä mä tä yakwa ä yo rä nä ta kå rura yaruraga ithiä gå tirä ndä kinyaga å kona mä tä ä rurä te wega tondä tå mä tä tå twamä nyua maä tå rurä te wega tå kaumia mathangå wega hingo coco nä guo atå taimaga agokaga tå temenga twothe Saimo temengwo ukahara hau hau niä ndaharaga hau må tå re wakwa tå mä tä tå u tå kiuga nä tå me ndakoragwo nyå mä te å guo ta tå mä tä tå ngai ngera må tumia wakwa hai å ndå å tu wa kawaida nä kä gä tå maga cåcå witå hä ndä ciothe angä temenga mä tä yakwa niä no nginya thä ne no nginya nyå me no nginya hingä rwo nyå mba no nginya njage wä ra ngiuga na nä ngå rarita rä rä niguo ngiona ningä o wä ra å guo rä ngä cåcå angä å kagä temenga mä tä ä rä yakwa ta imagine o å guo ningä ngä hara maå ndå marä a mangä mothe ngä hoya ngä ra mwathani ngwenda å menye nä kä gä koragwo mä tä inä ä no ngiuga ngoya theci rä u cåcå ndagatemenga mä tä ä yo yakwa rä ngä theci nä yake ndathi kå mä munya å ndå atarä onaga gä a gå temenga ngä thiä ngä mä munyania yothe na ngä ambä rä ria o ngä munya å guo ngiuga irä kanä ciothe ithondeketwo mä tä inä ä no nä ndacithå kangia angä korwo mä tä ä no ä rongorä irie å ndå atä hä ndä ä rä a yatemwo oguo nä guo må tå re wakwa watemwo nä ndakanja no ngorio ciothe irongorä irio mä tä inä ä no irekanä ciothe ithondeketwo na niä na ciätanä tio na niä kuma ndagä ka ä no irekanä icio nä ndacithå kangia niguo ä no ä caimo kuma hingo ä yo niä nä guo må tå re wakwa arå gamire ngai mä tä ä yo ndamä munya nä rehera cucu karä kä nake ekaga cåcå witå rä ngwä re rä nä ingäragwo nä roho må ru no anyita tarä gå te gä taranio akanyitwo nä maroho ta marä a ngoma iria ciinagä rwo nä Daudi agathå ka kå ndå kå nene må no kona na må twarå gaga naniä gå thå ki å guo okoneta å guo kanyåmba gakwa ndaka twamå koraga athingå rä te no nä tå nyå mba tå rä a twa ndoro nä ndä kuona kanyåmba karä a ndaikaga kå rä a ngai andutä te athingå raga ngä ndiå okaga gakå ra ona rä ngä må tumia wakwa kagakarä ra agoka gakora nyumba ma ithingũranĩtio ona no ingärĩra ambaga gũka gũthingana rĩngĩ igua umĩte kĩbarũa agoka gũthinga nyũmba ĩyo na ndakwĩra maũndũ marĩa tũkũgerera kumanagia na hau Saimo kwĩ mũndũ ũngĩkorwo akĩhũthĩka nĩ caitani thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku na mũndũ ũcio ndoĩ nĩ ahũthĩkaga cũcũ witũ mapepo nĩ mamũhũthagĩra mũno kũhinyĩrĩria na kũhinyĩrĩria mũtũũrĩre wakwa no cũcũ witũ rĩ ndoĩ hihi nĩ ahũthĩkaga na kumanagia na hau ndathũka ngirĩkanĩro icio rĩ niguo mũtũũrĩre wakwa warũgamire Saimo nĩ njugaga haha nĩ ndaiga haha to ti kũmũcambia ndanamũhe ciringi 300 hingo ma ngĩkorwo ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ndigĩtie na ndĩramũhe tondũ ma nĩ anderete na ndamũhe 300 njikarĩte rĩ ngaigua cũcũ witũ negenete ngamwona mũgũnda ngĩthiĩ kũrora rĩ cũcũ witũ rĩ nĩ athire athika mbeca iria ngĩthiĩ gũthikũria rĩ ngakora mbeca ciakwa rĩ ithikĩtwo mũgũnda na hingo ngaciturago kuona mbeca umuthi ni andu igana turariria mbeca ciao Saimo ithondekerwo irikaniro umuthi ni andu igana ndirariria ringi ona mahandirwo miti ati hindi ria miti waringuka Saitani akamenya mundu uyu muti wake nurathio wega muti ugatemwo ugakora wacoka na thutha kumanagia na hau ni wega muno ndirere gwikira andu guoya no ni wega tirire muno kumenya maundu maria tuikaraga Saimo ni muturire wa kiroho no nginya nawe wikare muturire wa kiroho tiga kwenda guikara na mwiri andu aria angi magiikaraga kiroho na Saitani akirutaga wira kiroho-ini we nawe arahuka kiroho amberie kurwa bara ciaku no ungiaga ni nyonaga atiriri Pastor Sam taru he mutumia urahurire thimu aranjira atiriri ndiu ni video iriku twagwetete uhoro ucio na nä hana hå rä ra thimå rä ngä na aranjä ra nä arenda gå ka gwaku må no tondå we he kä gogo kä mumaga thutha nginya wä ra-inä nä abutagwo tondå rä u nä nginya harä athiä aruta wä ra må no rä okorwo nä ta gå kå rä athiä kä gogo kä u gä gathiä nona rå cinä rå cio agä å ka goga kä å mbe hau na kä ambia rä u andå matuä ria rä nä ta rä u ona ningä ona kaå ndå kau ta kau tondå rä u nä kä roho nä ngå menya haha hena å ndå tarathi wega rĩu mũndũ ta ũcio rĩ angĩkorwo atathikĩrĩirie maũndũ ta maya twaragia rĩ angĩmenya na kĩ nĩ roho mumaga thutha ekũra nĩ kawaida na kumanagia na hau rĩ no nginya kĩngĩkorwo atĩrĩrĩ na nĩ njenda kwĩra andũ haha no nginya kĩngĩkorwo kwĩna magongona marĩa kĩrenda kũhingia na kĩahingia magongona macio rĩ no gũthiĩ gĩgathiĩ na nĩ ũru mũno kĩrĩkie magongona macio na nĩ njĩraga andũ haha na ndinoka gũgwĩkĩra guoya ti kawaida wahota gũkira ũguo Saimo wĩigue nginya watatĩrwo nĩ maĩ na gũtiraura
Manyita we nyumba ona we nja ugithii uguo kana we nyumba woigue watatirwo ni mai ene ngwiraga nie he kundu ndeikaraga Githurai haha hetagwo Soneki andu a Soneki ugithii hau Kiangiciri he andu ndeikaraga nyumba wikarite ugu na ni nyumba njega biũ kumanagia na hau ri na ni ngoroge ihiga ria thingukaga ukionaga ukirora ri ugakora wothe wi muhure na tiri ndatuagirwo mata menyere ugakora ni watuirwo tumata ore nyoke tuaga mata na ndona kiria ngira gutwira nie ndathĩnĩire kundu kou ona ki ni ndatũraga na giconoko tĩri ndahũragwo na tĩri nyũmba tũikarĩte ũguo ona wĩna mũtumia ũgakora nĩ mwahũrwo na tĩri nĩ mwatuirwo mata ũgĩthiĩ kũra mũndũ ũkamũria mauma kũ na orana biũ nĩ mũhehu na igũ ihũrĩte mata ona njuga nginya kũmĩrwo nĩ nyoni ũrĩa mũndũ athiaga ũgakora atĩ nĩ wamĩrwo nĩ nyoni ti kawaida kũ nĩ mark no ikorwo nĩ mark nĩ tũrĩka kwaria nĩ nyoni we wĩna kĩrathimo kũ no ikorwo nĩ mark ngwĩraga atĩrĩ Simon ni gwitũ nĩ gwokaga magoka makaingĩra nyũmba na niĩ ndateithio nĩ mũnabii wĩho akĩnjĩra atĩ akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ Ngai arangũrĩire ranjĩra atĩ nĩ gũgũka magogo gwaku na magogo macio rĩ ti magogo ma kawaida na hingo magogo maroka makaingĩra nyũmba niĩ tondũ ndakoretwo ndahonoka rĩ ndeciragia rĩu niĩ roho mũtheru wa Ngai na nĩ ngwĩraga he hĩndĩ ndaoparĩtaga na kanyoni Simon korwo nĩ tene rĩ ingĩingĩra haha kanyoni goke kaingĩre haha akĩrĩ kũingata atia wĩingĩre atĩa ũkũ na nyoni ndakwĩra ũguo andũ arĩa moĩ ũguo niĩ ndaumaga gũthura nĩ nyoni ona ũtukũ ndoka ndaingĩra gwaku nyoni yokaga ĩkomba hau ĩriuma hau ndathiĩ na ingĩatuire gũkumagaria ngekũgerera nginya igũrũ ũkaigua gakĩgamba chiri ndamumagaria niĩ ngacoka na kanyoni na wonaga arĩ wega niĩ ndĩigaga nĩ roho mũtheru wa Ngai niĩ ndĩigaga niĩ nyumagwo thutha nĩ nyoni ndungata cia Ngai niĩ ũrĩa Ngai ahũthagĩra nĩ mũrĩ mũigua ũguo ndacokire niĩ kũrota Simon ngĩmenya nĩ ngoma Ngai kumĩte thutha ndakwĩra ũguo na ndikarĩte nako na ndoka nginya Nairobi tiga ũguo gokaga nginya bafu atĩ haya goka nginya bafu kũnjema ngĩthamba niĩ ndeciragia nĩ roho kũhũra mbica gagatwara kwa ngoma tokorwo niĩ ndeciragia nĩ roho mũtheru wa Ngai ũguo raiga nĩkĩo twaragia maũndũ ta maya haha nĩgetha tũhote kũhingũra andũ a Ngai maitho na nĩgetha mahote kũrũa mbara niĩ kanyoni kau kanyumaga thutha andũ a gwitũ arĩa moĩ ũguo andũ ahonoku nĩ moĩ ũguo andũ arĩa ndamaumagaragia na kanyoni Ngai no mũthenya ũmwe nĩ njugaga ngĩrota atĩ cũcũ itũ anjĩrĩte atĩ ndĩmũtuĩre mahato na nĩ kĩroto-inĩ rĩu atĩ ngĩona ndahamba mũtĩ wa mũkĩndũ wa mũtũndũ ũrĩa wa mũtũndũ andũ a Mũrang'a nĩ moĩ mũtũndũ nĩ ũrĩkũ atĩ ndĩ kũu ngĩambĩrĩria kwĩra cũcũ atĩrĩ ai mũtĩ ũyũ wa mũtũndũ rĩ mũtumia ũngĩ wa hau haitũ waceraga gwitũ kĩroko tene ũcio ũkaga kĩroko tene mũtumia ũcio atũrokagĩra kĩroko ngeraga cũcũ atĩrĩ na mũndũ ũyũ nĩ mũrogi na mwathani akoretwo akĩnyoni ũguo mũndũ ũyũ ti mũndũ mwega kanjĩra sawa mũndũ ũcio nĩ mũrata wakwa nĩ kũnjĩra nĩ kũnyenda nyendete nĩ kũrĩa tonaga gwa gũthiĩ nĩkĩo ndokagĩra woi ndakora etĩkirie gĩakwa tondũ mũtumia ũcio rĩ rĩu ngĩrota kĩroto-inĩ kĩnjĩra atĩrĩrĩ ndĩmũtuire mahato rĩu mũtĩ wa mũtũndũ atĩ ndathiĩ kũhamba rĩ mũtĩ rĩ ngĩmũra mũtĩ ũndũ ngiuma mahato atĩ ndatue kuma rĩ ndatue kuma mũtĩ-inĩ rĩ atĩ ndonire noti ya igana rĩmwe ĩigĩrĩirwo ciringi ĩmwe atĩ ndoya rĩ ngĩambĩrĩria kuga atĩrĩ agũrũka ta imagine ngĩũkĩra rĩ ndakorire kanyoni karĩa gagĩthiũrũka ũrĩa mũndũ okagĩra rĩu ũmakĩte atĩ tondũ wagũrũka kĩroto-inĩ rĩu nĩ wagũrũka niĩ nĩ ndagũrũka rĩu atĩ mũtumia ũcio akĩambĩrĩria kuga atĩ ndoya ciringi igana ciaigĩrĩirwo ciringi ĩmwe atĩ tondũ rĩu ngĩona ndagũrũkĩra kĩroto-inĩ ndakorire ndambia kũgũrũka ngemundia gatawa tondũ ingo twaĩ tũtawa twangwatĩra gĩcagi-rĩ ndakorire kanyoni karĩa nĩko karathiũrũka mũtwe-inĩ ũrĩa ndonaga atĩ mũgũrũki-rĩ akoragwo akĩona atĩrĩrĩ ũrĩa twaina ona mathangũ ũrĩa mũndũ athiũrũkaga ũguo twathiũrũkaga twĩ ciana ũguo nĩguo ndaiguire nĩguo mũndũ akoragwo e mũgũrũku thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ũguo nĩ kũgũrũka ũragũrũka nĩ kũgũrũka ndĩragũrũka na hingo ĩyo rĩ kanyoni kau-rĩ nĩ magongona karandutĩra karathiũrũka mũtwe na ndĩ toro ta imagine maũndũ mangĩ ona mũndũ ũratwĩrorera haha kuona nyoni ũtukũ ona ndakĩmaka nyoni ũtukũ na ndĩraria ũhoro wa ũtukũ thaa thita twathiaga nginya gwa tata witũ nyoni ĩyo ĩgatuma thutha na mũtumia wakwa na hingo tũthĩnĩte tũrathiĩ nginya kũhoya mbembe tũke tũrugĩre ciana irie
tutari mundu ngihota kwihe kindu Rauga ni roho mutheru rakuma thutha na ni ndiga ni roho mutheru wa Ngai na igoro thina uria ndi naguo Simon yethinite ngithe ni mapepo na ndamenyire uhoro ucio nderwo guo Ngai wokira wakora geguthiururuka ngiona ino ni ngoma na gatiguthie kundu gekomba haria ndirari uhoro wa huhu ndirari uhoro wa nyoni na ndenda kwira nginya andu maratwirorera haha huhu ni roho moru ona angikwa gwaku kwina huhu ni roho wa tumumu na nigetha magongona kana saitani ekomonite ambaga kurehe huhu nigetha arehe tumumu thiini wa muturo waku nduri kindu gukurana orionaga maundu kona ni kawaida ogukorwo we utumumu wa kiroho na andu aria mahuthagirwo ni Ngai ongiona huhu gwaku irambiriria guguthiuruka kumanagia na hau he maundu utekumenya he maundu saitani arenda kuingiria na arenda kurehe utumumu wa kiroho na ni ndaruire na nyoni iyo nginya umuthi uguo to ndaruire ngimira ndiramenya we wi roho moru na kuma ndagika ino mission yaku yothe ni ndamikanja kiria giothe ugukite gwika ndatangatha gutigo kinyanira thiini wa ritwa ria Jesu na kuma ndagika ino ni ndakuingata na nima tondu ni andu gitu tokomona gata ndi muguruki tondu ni hoyaga muno nginya utuku na gwitu ndainuka ni ndakwira kuma ndagika yo Simon kanyoni kau nginya umuthi uguo nduru wakona ndi ndakona gatiacokire guka ringi gatiacokire guka kumonita ringi na kumanagia na hau ri mutore wakwa ri ugikirugama o mothe ni andu igana uguo maraiga Simon ndaumagwo thutha ni mbia ndiraigire haha na undu uria ukire fani ati mbia kwanyu ciatharanaga irio Simon ndaigua mbia icio igioka Ngai ahingurite matu na njira ino tondu ni maroho moru ri nie twitoro guo tukomete ri ndaiguaga mbia ikigerera matu makwa na thiini oria mbia ikinyangaga ri oria kindu gikinyaga ukaigua matu maku nita kwenda bara kindu kiroka gikinyangite koguo nyamu icio mwene cio ri acirekereria ri tondu ni majini macio ri amarekereria ri ni ndamenyaga Ngai nake hingo yo ri akanjarahura magikinya oguo ri ngakorwo na ni njarahukite na ciokaga mbia cia hoiti ihana thungura tukwambiriria kurwa nacio na kumanagia na hau twarwa nacio mbia icio ri igacoka igathie ndekagirwo irio na ndirigire haha mbia icio igoka gutharana irio ciakwa ta nguku woyaga irio na iguru uguo nigetha itikareo ni mbia ucoke unjire yo ni Ngai gwitu gokaga mbia taigana Simon ndirari uguo brother ciakwa na mutumia wakwa ni muira uhoro uyu ati ungethie kuhingura murango uguo umite na nja mbia ungiikia guoko uguo ihiga ndungiaga kugutha mbia Nyorona mbia nyingi nginya uraigua guoya ndirari uhoro wa mbia kana thate Ngai mbia irambatira ni tunyumba tura twa ndoro Simon irambatira kuria wahingura uguo murango ukariga goka ni mahua kana ni ngoma we mwenye wirehete kana riki na mucoka mukomia atia ku ndakwira ciararaga kuigike muthekerera ndigikoma ku na ndigikara ku kumuthekerera ethuraku Simon ongiona ngeria maundu maya makiroho ni njaragia maundu maya makiroho tondu ndina experience nginya thuraku makiroho woi oria mutumia wakwa thuraku ri na ndira maturorera haha ri thuraku ni roho wa ruo ongiona ugitumirwo thuraku kana gugiuka thuraku gwaku nyumba ati ciambage kou Simon roho wa maruo ugukora kumanagia na hau maundu maria ukugerera maruo maria ukugerera uriguaga we hana mwaki Simon ciokaga utuko kwanja thaa thita riria tukomete niguo ore twaigirira ore katoro ka muhika ri ukaigua kirio njuiri ukaigua icio thuraku njuiri ukaigua mwana njuiri ugethie kurora ri iraga ruthingo-ini ri uhana black urire kuhana black Simon mutingikoma ringi urikoma thaa 11 thuraku icio ciathie kumanagia na hau mukurio mugerie gucina matangari mugerie gwita maguta matawa maria muma namo nigetha ateithie itirathie he mutumia ungi ndekire rugano guku wi ucio nake anjirire atiriri na by the way kwa makuite andu ingi nona o mundu angikua haria kwira ri tondu ringi gukora makwira nyumba ri hakoragwo haihire nyenje na ti umwe kana eri anjirire ni makuithietie andu ta 8 na no macira maya ma migunda marehete uhoro ucio ati ngania bitu akwire twakorire kuihuire nyenje kwarutirwo nyenje nyingi kwahurirwo nyenje nyingi muno icio ni matuma mau nĩ mapepo ũkongĩtuĩria mũno rĩ no nginya ingĩkorwo cina rengo njua saitani agĩtũma kĩndũ ũguo rĩ no nginya ciũke kwĩna rengo iko irarĩ o kuo nĩ mission ciao ciarĩkia nĩkĩo mũraciona irarĩ o kũu no nĩ mission ciao ciarĩkia nĩkĩo maraciona nĩguo Simon gwagĩũkaga thura kugwitũ hĩndĩ Ngai ahũthĩrie
thuraku ndakura thuraku igoka gutiri handu nginya mungiona ha gukinyanga ni maundu maria tugereire na family yakwa na family itu ni maundu marito muno ni maundu meruo muno he ndimwe Ngai ahutherire na hu ndamenye Ngai no ahuthire niguo na njira ino hingo ori ene thuraku icio ri hingo tondu ciena ene tondu ni irene he Ngai ahutherire hingo cihurite nja mokete nginya gutwirorera magoka kurima hakuhi na ithui nigetha mone uria tugwika na no andu a family ni family ino ni family ni itu ino Ngai anjirire atia iga moko maku thuraku-ini icio thuraku icio ndacicokanĩrĩirie harĩa ndaiga moko rĩ ciombaga kamũbira ndaiga moko haha rĩ ikaiga kamũbira ndamba moko haha rĩ igoka ikombĩra moko makwa yani igacokanĩrĩria anjĩrĩ cokanĩrĩria thuraku icio ngĩigua kĩndũ kĩranjĩra iga moko maku thuraku icio cigũka haha ũkĩigua waiguithĩka ũguo ndaiguithĩka ũguo ndathiĩ gwĩka ũguo rĩ ikeyomba kamũbira ndathiĩ gwĩka ũguo ikeyomba kamũbira ngĩcira atĩrĩ rĩu niĩ naniĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ mũranjigua na mwĩ maroho ndamwatha riu mucoke kuria mumite na uria mugukite gwika muthie mwike uguo ta makathura kuire kiambia guthie ciathire ku ciathire cithiete na kuu kwa neiba ciathire igekora mburi tondu no meguturoragira haha ri ciathire igicoka kwao na igithie kiuraga mburi na ni andu anyu ni andu agwitu Ngai ikiuraga mburi ciao igithie kiuraga mburi ciao ciathire ikiria mburi kinina mburi igikua Ngai thuraku ni ire ya kindu cikoraga eni ile aginya ongehingia ta viuga kora ginya ingira kwa nguku ile aga nguku ta igana igathira ile nguku ta igana igakora cia keci njuru atia ni njuru muno riu ndathire ngimenya already ile ikurehete guku ri ni roho wa gikuo na niguo igukite gwika na nikio giatuma kumanagia na hauri ciacoka kuri ikumite ri no nginya ingioraga kindu riu no wagutumagira icio ni matata wa gwito kona masira ma migunda wana njira njirete miaka 13 na andu aingi muno masira ma migunda ni mareanaga saima mutingicira na musira wa mugunda mugiorata na mundu ndukanahendio riu nikio wageragia gwikwo uguo nikio ndageragia riu ni kunyamario nigetha hote kwehera tondu ni ndakinyete handu ngaiga nginya guku gwitu ni nguma ni nguthie ngacoka ngari gote ni no ngithie ciana citu ndacitiga ku niguo riu ngaiga atiri ndikuma guku kiria gwika ri ni kurwa ngurwa bara ciakwa na ndarwa bara icio ri omothe ni ndacihotire na ni ngwenda kwira mundu ha ungikarwa bara ya kiroho umitorie bara iyo ri ndicokagira ringi ukaga bara ingi nditokire yo na tondu ina experience ya kumirwa ri ni ukahota gutoria bara iyo no kiria gitumaga wone tukihotwo andu angai tondu tutiitikagira kurwa bara citu turwaga bara anini tukauma thiini wa bara ini yo na kumarege na haure saitani ageka maundu make ni ndietikitie ono muthi na mundu ratwirorera haha gutire bara one mwe ya mapepo ingi gutoria wewe makiria ma mutoria ni tondu uria we thiini waku ni aguteithagia gutoria no ungiurira bara ukoraga bara ne kunira kunina andu aria mari mbere itu na kou saimo ni bara cio morire ni kiithio turwaga bara ici riu bara icio staru cia bea bara icio cia thuraku bara icio cia nyoni gwito ndongiciona tondu ni ndarugamire mwanya-ini ngihota gutoria bara icio niguo na kuma muthi uguo ri ukoraga bara icio ri ni hota tugusitoria bara cia giconoko angikorwo ndugacitoria ciana ciaku ni igaconoka saimo ni njigua uru haha na mwiroreri witu na ni njugaga haha my mom akua ndatorio mosari tondu nginya mbeca cia gutwara mundu mosari gutiari aigirwo nyumba niguo aikarage hau ithanduku rigoka gwakirwo nja tukionaga uyu ni roho wa giconoko na nikio ndarugamire ngiona nimo maundu mari itangiende kuona giconoko ni maundu mari utangienda kuona kwanyu na saimo ngikondo kurwa na giconoko gia kwanyu ono muthi uguo igutura kimuconorithagia na ciana ciaku no igaconoka na nikio njiraga andu ruwa bara ciaku niki kiratuma saitani ruwe nawe tondu niramenya atiriri giconoko kiu ri angikuhinyiriria nakio ri ni gutura hinyiririe family yo yaku nakio no ungirwa bara ciaku ugukura giconoko kiu gitikarugama omothe ndiarĩria andũ matũra maconorithĩtio nginya nĩ andũ ao atĩ no nginya ũconoke atĩ no nginya ũconoke kĩhiko-inĩ ũtũraga ũconorithagio nĩ mũthuri mamu wanyu atũraga aconorithagio angĩkorwo ndũkũrũa mbara icio ona ciana ciaku no igaconoka kĩhiko-inĩ wega nĩ gũtoria mbara ciaku wambĩrĩria mbara nĩ torie thĩna witũ tũtiĩtĩkagĩra gũtoria mbara nĩcio itũtoragia Simon ndiĩ kũhotwo nĩ takĩ nĩguo nĩ ningĩambĩrĩria mbara either ko ihana atĩa nditiganaga na ndiumaga thĩinĩ wa mbara ciakwa no nginya ũmĩrwe nginya no nginya tondũ mbara ĩyo ndĩũkaga oro ũguo no nginya kĩngĩkorwo atĩrĩ saitani ikia mũguo wake na waguo nĩ kwamba kũmenya
mubango kana biashara saitani arutaga nake na andu ni kuiya kunoha na kuraga niguo gutire biashara ingi arutaga nawe koguo ongiona saitani agigusukuma ugu na giconoko-ini arenda giconoko kiu giguconorithie mwico wa rita mwico ri wicirie maundu moru uthii ukendie ringi kia umaraya kumanagia na hau akurage no ngienda kurwa nakio ugukora giconoko kiu ni giakuhinyiriria omothe ndiraria na andu kiria maretigira ni mbara ciao omothe ndiraria na andu kiria mareka ri matiretikia ni makuite hinya marwithe witu kanua gaku kenda hinya kindu giothe warega ni gikurege mbara ciaku ngiciturwa no hote gucitoria tiga gwitigira mbara ingira mbara-ini Gideon aingirire mbara-ini na agitoria mbara ona angikware munini kiugo kia Ngai kiugaga Ngai akimuhuthira na ni ngwenda kwira mundu haha Ngai ndahuthagira mundu tondu ena mbeca Ngai ndahuthagira mundu tondu ena hinya Ngai ahuthagira mundu tondu we mwenyewe neneanite kuhuthirwo amen muthi ni andu igana David na nikio mariketwo thiini wa Biblia na ohe undu mwe ni unyumagiriria andu ta David ri gutiari andu angi mathomaga nao tondu gutiari Biblia hingo yo on mekaga uguo tondu mari na undu wa gwika uguo ithio twina andu turakopi thiini wa Biblia andu tacio magatumiriria o muthi niki kingituma moro ithu witu hoto niki kingituma moro ithu witu hoto ni mbara icio ukirorwe Goliath ucio rwaga nawe Goliath ucio wa kwanyu ucio muturagia tiri-ini ukira wamberie kurwa nake na weka uguo ni ukumitoria niguo wow ye uguo Pastor Sam Wanjira indo icio angikorwo hihi mundu no akorwo akiona indo ta icio hihi cie gwake uguo he mission iria ciukite kuhingia ciahingia no guthie umutumia ta ucio Wanjiraga na rugano rwake rwi guku by the way ona no ndirupini ha comment-ini ati kuho mundu akuaga ringi nyenje ni ikumira ringi mbea ni ikumira uguo ni kuhingia ciahingia mission eni okay na ciahingia mission iyo no guthie uguo na mutumia ta ucio rauma thutha ni igogo ndirenda kuhingia mission ria hingia no guthie kai tareke gwira kindu kia mbere tutinoka gwikira andu ngwe haha nike tumekire asa tiguo turamekira no uyu niguo uhoro uria wama ungena saitani akihuthira kindu akihuthagira na gitumi na kwi mundu unginjuri uguo na no ndimucokeria atiriri niki gitumaga nginya gatha ici mahuthire njuki njuki kindu kia mbere njuki no nginya tungimenya ni roho wa mbara arafu nitugaga ni roho wa gikuo tondu kiugo kia Ngai kiugite gutire mufora rwa gikuo rufora rwa gikuo rutire na hinya igori gie mutorero waku koguo hindi ciothe njuki atumwo ni maundu mere either yurage mutorero waku wa keri either iko-attack na nikio gitumaga ganga mahote kuhuthira indo icio ithuĩ guo nĩguo Ngai atũmbaga twĩna power ya kũhota gũcontrol indo ciothe no tondũ ithuĩ mũkristo ndarĩ amenya we nĩwe ũ thĩinĩ wa kingdom ya Ngai nĩkĩ atahotaga kũhũthĩka ũguo ndangĩhotwo nĩ indo iria ndangĩhotwo ũngĩhota kwĩmenya we nĩwe ũ na nĩkĩo tugaga hĩndĩ cia nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ Simon nĩ wega mũno nginya kwanoitaga nyũmba yaku nĩ wega mũno hoyaga ona no ũgũre maguta tiga gũtinda ũgĩthiĩ ũkĩhenio maguta mau atĩ wendagĩrio maguta thiĩ ũgũre maguta mau mahoere kumanagia na haurĩ kana ũtũrĩre mũthĩnjĩri waku mahoere thiĩ anoiti nyũmba yaku mũndũ wothe Saitani angĩkorwo ongereire nyũmba ĩyo kumanagia na hau ũkanje na nĩguo Ngai eraga Musa oya maguta maya no thiĩ ũmamũre na kĩrĩa gĩothe rĩ gĩkahutio nĩ maguta mau rĩ nĩ gĩgatuĩka kĩamũre koguo kumanagia rĩu wa dedicate nyũmba angĩkorwo kuma na maũndũ Saitani ĩkorongoragia maũndũ macio rĩ matikũhana no ti maguta marutaga wĩra nĩ hinya wa Mwathani nĩ to wĩ maguta-inĩ macio nĩ hinya wa Jesu we maguta-inĩ macio no ti maguta ndinegera maguta maruta wĩra nĩ hinya wa Mwathani nĩ tondũ wa gwĩtĩkia rĩ maguta makaruta wĩra no nĩ hinya wa Mwathani ũraruta wĩra kũhĩtũkĩra maguta mau tondũ Saitani ahota gũtũma indo ta icio mbĩa ahota gũtũma indo ta icio nyoka ahota gũtũma indo ta icio nĩ ngwĩraga hĩndĩ twonaiga kana gaitũ na mũtumia tũgakaiga ngime ĩkĩrugwo gĩcagi tũgakaiga kona-inĩ ũrĩa twona tũikaragĩrio gakũnia nĩ thĩna kana kabũyũ twakaigĩte tũgagakomia hau gũcoka gũka twakora nyoka nene igathiũrũkĩirie hau rĩu mũgwĩka atĩa ndamĩrire na ngĩmĩaria nĩ ndĩramenya we wĩ roho kumanagia na hau ndagwatha ndũrĩ na hinya na mission yothe gũkĩte kũhingia harĩ mwana ũyũ nĩ twaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na imagine ndoire mwana rĩ hau ngĩmũtwara ũrĩa ngĩcoka gĩũka ngĩmĩũraga ndĩhũtire kuma hau kwa sababu hiyo ni roho na wahota indo cia tareke gũtarĩ indo cia gũtũmwo indo itarĩ cia kawaida tondũ no kũrĩ nyoka cia kawaida na no kũrĩ nyenje cia kawaida na no kũrĩ indo cia kawaida indo icio nĩ irĩ o cio cienyewe thamiri yaku nawe citingĩiguana citingĩiguithania ona nĩ kwĩraga thamirio kĩndũ gĩkĩ ti gĩa kawaida
nä kwarageria ngä korwo thamiri yaku ä muoyo tondå ndinaigua guo indo ciothe no ndaiga kä ndå gä tarä gä a kawaida thamiri yaku nä kwaragä na yakwarä å guo rä kä ndå kä u rä å menye nä roho koguo nä kä raigua indo ici ciothe wonaga igä tå må nä ciguaga nä irä matå no ngä ciatha ni akĩngio mũndũ aheirwo hinya na wathani nĩgetha thage indo icio na kiugo kĩa Ngai kĩratwĩrire atĩa nĩ mũrĩnyitaga nyoka na moko manyu indo icio twagĩrĩirwo already ithuĩ twĩna authority ya gũcicommand nĩ igatũigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen ona we kũu gwaku kũrathiũrũka huhu Simon ndakwĩraga gwitũ gũkaga nginya ciũra kiũra kĩnene mũno ũkona ta kĩmeretie kĩndũ na tugaga kĩũra ũngĩkĩona maita maingĩ ciũra thĩinĩ wa nyũmba maita maingĩ ciũra icio nene nĩ roho wa kũnyita mahoya ũkoraga kumanagia na hingo ĩyo ndũrĩ na breakthrough ya mahoya roho wa kĩũra ũnyitaga mahoya mĩgwate ũguo ona gĩgĩko gwa kerĩ nĩ roho wa marakara no ũkora thĩinĩ wa famĩlĩ ĩyo mũtiraiguithania ũrĩingagĩra nyũmba gwaku ũgakora ndũrenda kwarĩria mũtumia ndũraigua kwarĩria mũthuri ndarĩ ũndũ agwĩkĩte tondũ kwĩna roho wa marakara ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tugaga Saitani ndahũthagĩra ndinoho maita maingĩ nĩ roho wa ndirĩ wa kwĩgucia maũndũ maku ũcio ũngĩ nĩ roho wa rejection nĩ ũhũthĩkaga na roho wa rejection maita maingĩ nguru nĩ hũthĩkaga no ganga nĩ spirit ya ndirĩ na njũria atĩrĩrĩ ta rĩu ũngĩkora mũndũ akĩrera nguru gwake rĩ ũcio nĩ ũguo naguo atĩa maita maingĩ nĩ macihũthĩraga ũguo mũndũ nĩ gane ciothe kwĩ andũ marĩithagia ci fan ciake tota kũrĩithia nyoka kwĩ andũ marĩithagia nyoka ci fan no matiũĩ no nĩ makoragwo rĩngĩ ikĩhũthĩka we nĩ no ũrĩithia nyoka aikorwo we nĩ ndangĩrĩithia na nĩ Gen Z rĩ nĩ ndathire kwa mũndũ ũgĩkora nguru ai ngĩmũria atĩrĩrĩ nĩ ciake nguru na ti ĩmwe nĩ tũrĩ ũkahaca imwe kwaria indo ciothe ihũthĩkaga na tuga indo ciothe ci thahu rĩ mwana ũyũ ũngĩ nĩcio ihũthĩkaga indo ciothe itarĩ theru indo ciothe ci thahu mwana ũyũ ũngĩ nĩcio Saitani ahũthĩraga na andũ nĩ makenagio mũno nĩ ũrĩa tũigire haha roho angĩ angĩkorwo tweragwo atĩ nguru ĩngĩthi kũndũ nginya kũndũ gũtiuraga nĩ gũkũũma rĩ nyamũ ĩyo ũngĩmĩiga atĩa gwaku ĩgũkĩre ũrĩa ĩkĩmĩtũmaga ĩkarehe ũmwe wa mbeca ĩkarehe ũmwe wa maũndũ ĩkarehe roho wa ndirĩ manyamũ ta mau ti mega kũrĩithia na andũ nĩ matige gwĩka maũndũ mamwe tondũ nĩ marona athũngũ magĩka ĩtiguo Pastor Sam nĩ thengio mũno ona tũtinahutia topic ĩrĩa yuma tũhutie ũmũthĩ no tondũ tũgire gũkũ tũthiaga na roho wa Ngai rĩ Ngai akwendaga twarĩrĩrie maũndũ macio na ta rĩu niĩ nĩ wa andũ makĩbarũa kĩa mahoya tondũ nĩ ndĩraigua I need to get deeper nĩ ndĩrabatara kũhoya mũno mũno angĩkorwo wanjĩra ndiagĩrĩirwo nĩ gũkua ngoro mbara ndambĩrĩria ndikamĩtigire gatagatĩ tondũ wa rĩrĩ ndĩna ũhoti wa kũmĩtoria ndiketerere ndorie ũguo rĩu niĩ nĩ wahe gĩbarũa kĩnene mũno mũno no na mwĩroreri nĩ njũĩ no gwathi ũguo nĩ wanyita kaũndũ na andũ nĩ makwendete mũno tondũ nĩ nyonaga twekĩra topic citũ makauga Pastor Sam ũguo nĩ makenaga mũno nĩ maũndũ maya nĩ kũrĩ andũ matũrũmagĩrĩra na magakenio mũno nĩ ũndũ ũyũ magakenio mũno nĩ ũrĩa ũraria ona nĩ kũrĩ rĩngĩ ngora comment mũndũ auga ĩno yuma hakuhĩ kũhĩtũka ndingĩtĩkĩra ĩhĩtũke so Ngai arokũrathima mũno mũno makĩria na thiĩ na mbere gũkuongerera grace na ũũgĩ wa kwaria maũndũ macio ndĩna topic cigana na tũharĩrĩirie niĩ mwenyewe personally harĩrĩirie nĩ njũĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na andũ aya ihinda rĩa kinya twĩ nawe Ngai nĩ agũtũkinyanĩria hau nĩguo Simon nĩ njĩraga mũndũ ũratwĩrorera haha nĩguo o mũndũ Ngai nĩ arehaga mũndũ wa gũgakũra famĩlĩ yake nĩguo na mũtũũrĩre wake nĩ wega mũno kũmenya kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku nĩguo na ndũkae kuma nja wakĩo amen ũngĩmenya raini ĩrĩa Ngai agwĩtĩte ikara raini ĩyo tondũ niĩ ndingiuma ona ũngĩtinda ũkĩnjĩra hau nyume raini-inĩ ĩno tondũ nĩho Ngai anjĩtĩire na ingiuma hau ndingĩka ta mũndũ ũrĩa ũngĩ ũngĩaria matũhoho Ngai eraga Israeli nĩ ngwenda mũnjakĩra kĩgongona nĩguo na mũkĩnjakĩra kĩgongona mũtikanjekĩra na mahiga maicũhie endaga kũmwĩra ũguo ngwĩtĩte rĩ ngwĩtĩte na gĩtũmi na nĩ njũĩ harĩa we ũgaka ndũkae kwĩhanania na mũndũ ũrĩa ũngĩ tondũ mahiga macongo nĩ kũhanana mahananaga ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngwenda kwĩra mũndũ ũratwĩrorera haha nĩguo ĩtĩkĩra kũingĩra Ngai na thĩinĩ ũmũmenye tiga gwĩtĩkĩra ũhonokio wa haha igũrũ tu itikira kuingira ũrikĩro-inĩ thĩinĩ etha Ngai mwethe biũ he mũhunjia wanjĩrire atĩrĩrĩ na nĩ ngũcokera haha ũngĩthiĩ swimming pool gũtubĩra rĩ mũndũ ũyũ wĩikaraga haha ũguo haha ngĩrĩrĩba-inĩ rĩ agaikarĩra
puru na agaikagia tumaguru no tumaguru araikio uguo ndaiguaga cama wa gutubira ta uria wikirire kuria niguo uria urahura mai riu ndi kuri andu makoragwo ungaini no tumaguru mahuragwo uguo na mai no ri waingira haria thiini ni uriguaga cama na akamenya maundu maria turaria ati ngai ni ekaga na ngai ni amuhingagiria ngwenda go support point yo yaku witikire kuingira ngai ni thiini biu okko ni gutungata ngai ri etekera tu gutungata wakeri Simon turuka kwari horo wa iheo cia roho mutheru wa ngai tondu kire kigitumaga andu mage sama wa kihonokori ni tondu matire metekira maita maingi kuihurio na roho mutheru wa ngai na kuingira thiini wa roho no ngetikira iheo ici cia roho mutheru wa ngai irute wira thiini waku ni ire sama muno ni cikohotithagia kumenya maundu maria mendumaine tondu retugaga maitho maya mationaga maundu mangi ukamukira maitho ma ngai ukambirie kuona maundu mari andu aria angi matonaga ukambirie kuigua mugambo uri andu aingiria mataiguaga ni tondu wa gwitikira tu kuingira na ngai na thiini ngai sama muno Saimo ni turuka kwari horo iheo cia roho mutheru wa ngai na hau uguo ri ni tugukana ni ngakuria ciuria tondu kwi maundu mamwe andu mekaga makauga mena roho no we warora characteristics cia roho mutheru ri ukona haha tiuma na roho ndikana wanyito ria ndauga taru no thukorwo twi handu king'ang'a-ini Pastor Sam njire ka hena roho ndi gwaku kanitha niguo nyambie guthioma pale select patato holy huwa njuke ngurute haria ngwire we mutumia waku ni aranegena muno tondu ndukoretwo ukimuhonia bedroom is that Holy Spirit ucio ti roho mutheru wa ngai roho ni ari giconoko ona ndangiguconorithia yes wakere tuingire ha roho mutheru wa ngai ni wa gutomereria wakere roho mutheru wa ngai ni wa gutwaka bas na ni ndeganaga haha roho mutheru wa ngai ndangikuruta kanitha bas ati akuruteja niki na ndangiguconorithia na nikio ndaigo guno ndwariri kigo kia ngikiugite atiri ukai kuri nie inyuo mutitikete mirigo mirito na ningo muhurukia koguo ngai endaga andu aria mena mehia moke kuri we nigetha mahote kweherio mirigo yo mena mehia no ti kuingatwo angigikuingata kanithari tigo kionanie kigo giki ti kiama na kigo kia ngai kiugite onabii wothe ri ni uthimwo na kigo kia ngai ningi roho ni muhoreri yes na ni muco no wa gucokaniriria Simon kuhurunja Simon ithuĩ gwitũ ri ngoretwo ngĩbundithia topic ĩno ya roho mutheru wa ngai na nĩyo ngwĩciria andũ arĩa magoka Sunday nĩyo ndĩrathiĩ nayo na mbere na nĩ njugaga roho mutheru wa ngai nĩ athĩkagĩra mũnabii wa kerĩ niĩ nĩ njugaga nĩ thũire roho wa gathuathua roho wa gathuathua wa bagabaga wa gũtũgũga nwanyita ta imagine he hĩndĩ mũtumia wakwa athire kanitha handũ hangĩ fulani ri hingo ndiakĩrĩ mũhonoku athiaga kuhoera nigetha angĩhota gũtiga njohi na honoke mũtumia wakwa atekĩgũthwo nĩ mũnabii kũgũthwo ni atĩ mũnabii agĩthioma rĩ agĩũka akĩmũnyita mũtumia wakwa rĩ akire aumbĩte kĩromo rĩu niĩ nani ndoka roho wa ngoma oka rĩ atĩ nĩagũthirwo nĩ mũnabii rĩu niĩ ndacoka kũmenya thutha-inĩ rĩu niĩ nani tondire mũhonoku rĩ ndamũria atĩrĩ nĩ ũcio mũkũrwaga nake ũnjĩre nĩ ũcio mwatinda mũkĩrwa nake ngũtigire gũkũ mburoti watinda ũkĩrwa na atumia ngĩmũhũra rĩngĩ ngai no ndirĩ mũhonoku ndaria ngĩmũhũra rĩu mũico nĩguo acoka kũnjĩra atĩrĩrĩ aringĩtwo nĩ mũnabii wa ngai ndangĩkũringa Saimo na nĩ ndangĩkũringa na roho mutheru wa ngai nĩ mũhoreri biũ nwanyita na roho mutheru wa ngai rĩ nĩ arĩ gĩkindĩrio angĩkorwo nĩ gũthioma Saimo ona no thiome haha na to nginya njĩke sarakasi haha thiome haha na itaũrwo tondu na to nginya na no thiome hingũrĩte maitho to nginya hinge maitho ũguo ngĩthiũrũkaga ta tuaruto rĩ nĩoka kanitha-inĩ Sunday ĩyo na nĩ kwarahũka mũnabii ũke hau ĩ atĩ ũthiome atĩ ũnyite ruto macati ũguo rĩ atĩ ũrenda kwaria ũhoro wake ũngĩringwo mũno ona wĩ roho-inĩ ũguo na ndũngĩthiĩ gũcirithia atĩ nĩ roho no menye thigari icio ciringaga tũ joint nĩ ũkaringwo nyongo ĩgaita maĩ rĩu he maũndũ ona he ũndũ ũngĩ ngũkũria atĩrĩrĩ Pastor Sam for example let me say kanitha-inĩ tũtongoragio nĩ roho mutheru ta rĩu kanitha-inĩ gwaku rĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrahunjia nĩ thĩ roho ũragũtongoria nĩ wega ũkaiguaga atĩ mũndũ nĩ arahũka na kũu hĩndĩ wĩ kĩhunjio-inĩ gatagatĩ ũhunjĩtie andũ mathikĩrĩirie gũtirĩ na confusion kũndũ kũu kana nĩkĩ ndakora nĩ ũngĩgamba ũguo gwitũ rĩ ngĩhunjia rĩ
ungĩkorwo wĩ nja ũkĩiguagĩra hau nja Saimo tondu roho mutheru wa Ngai nĩ arĩ mũbango yes na nĩkĩo nginya Kristo rĩrĩa aheaga andũ irio rĩ amerire maikare tũkundi twa 50 tondu roho mutheru wa Ngai nĩ wa order nĩ arĩ mũbango nĩ aramenya nĩ kũhunjio kũrahunjio na ndangĩrehe ambĩrie kwaria bas angĩkorwo nĩ roho ũmwe ũratongoria kanitha angĩkorwo nĩ roho wa Ngai ũratongoria kanitha ithuĩ tũtigĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ roho ũmwe na roho mutheru wa Ngai nĩ aramenya atĩrĩrĩ tũrarĩrio rĩu na kiugo kĩa Ngai ndangĩũka kũhũthĩra mũnabii hau agambage hau agĩbageria kũrutũrũra andũ hau atĩ na ndĩkĩhunjio ndahunjio ũrutũrage andũ kanitha wagĩrĩirwo ume ĩyo nĩ ngoma he andũ ndathire kanitha niĩ ngĩmaka mũno ndinoka kũhũra no inyuĩ andũ a Ngai rekei tũthome kiugo kĩa Ngai na nĩgetha kiugo kĩa Ngai tũtaũkwo nĩkĩo nĩguo nwanyita na tugaga ũndũ wothe ũrekwo nja wa kiugo kĩa Ngai ũcio ti Ngai ũndũ wothe wĩ nja wa kiugo kĩa Ngai ũcio nĩ ũndini ti Ngai niĩ ndathiĩ rĩ ndiamenyete tũbangĩtwo andũ ageni kanitha ĩyo kwĩna Asha harĩa githĩ nĩ aramenya ageni tũigĩtwo handũ hamwe niĩ rĩ ngĩigua mũndũ arahũka harĩa no ti roho ũcio nĩ mũgũrũki arĩ mũgũrũki mũndũ akĩgũrũka akĩambia kũnyita andũ harĩa akĩmarutaga nja akĩambia kũmaruta aya ageni ndiramenya tũbangĩtwo hamwe rĩu ageni amoria kĩ niĩ ona nĩguo ndarigirwo ngĩũka rĩ niĩ oka rĩ ndekaga kara ũguo ndaiga makĩra hau okohoyaga Ngai geria kũnyita ndondoni ĩno nĩ ngoma arahũra mabati kanitha no mabati wũi hakuhĩ mena ibati Jona oyo ti roho mutheru wa Ngai ino ni ngoma na kwĩ andũ mahũthĩkaga ũguo nĩ maroho ma andũ ahuna tuige ũcio nĩ roho wa diviner very true ũcio nĩ diviner kana mũndũ ageci nĩ andũ nĩ metungagĩra thiomi nĩ ithomagwo magakobia na nĩ ũgwati mũnene mũno na nĩ ũru mũnene mũno Saimo onaguo nĩguo andũ aingĩ makoretwo magĩka Saimo kaba ũthake na Ngai na ndũgathake na roho yes na andũ nĩ magire guoya wa roho mutheru wa Ngai andũ nĩ magire gwĩtigĩra Ngai rĩu gũtirĩ ũndũ matangĩka nĩgetha gacike maigara gacike ndakwĩra andũ kũhenio na nĩ ũngĩigua mũraika nĩ arĩtie Saimo nĩ ũgwĩtĩkia tondũ mũraika ũcio ndakĩrĩa kwarĩria ndarĩ akwarĩria ndũrĩ waigua rĩu ĩrĩtwo mũraika nĩ aria na nĩ maraigua nĩ wathiamo na kwanza ta rĩu rĩ njuge rĩ na niĩ okay no njario ũguo tondũ niĩ njiarĩirwo gwa kũrinũ ũguo ndĩ na maũndũ rĩngĩ njũĩ ona ma gũthioma na makĩũguo na naigua no he point wa make Pastor Sam na nĩ nyendaga tũkarĩria eroria yaitũ nĩgetha onao mamenye maũndũ macio nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ characteristics cia roho mutheru nĩ irĩkũ tarũ ũguo wauga roho nĩ mũhoreri ũguo wona roho nĩ mwĩnyihia atĩ wagũka kũgũtha aragũtha bodi ĩno ĩkaigatũka ũcio nĩ ngoma roho mutheru wa Ngai nĩ ũrĩa njũĩ atĩ arakũhĩtia ngundi niĩ nĩ njũĩ mũndũ waringirwo hendi nĩ mũndũ athiũrũrũkĩte buru okire akĩringwo hendi kĩonda kwati ũcio nĩ roho wa ngoma ti Ngai kana roho wa mbara rĩu ona thaa ici nĩguo ndĩciragia nĩ rĩu hĩndĩ ĩyo twarĩ anini rĩu thaa ici nĩguo ndĩyũragia atĩrĩrĩ ũcio arĩ roho wa Ngai ũcio ti roho wa Ngai tondũ wa mbere characteristic ya mbere ya roho wa Ngai nĩ mũhoreri ũguo angĩkorwo hatirĩ na ũhoreri na mũmenye ũguo mũthikĩrĩrie wega andũ aya aitũ tondũ nĩwamenyaga nĩo mahĩngĩcagwo mũno ũngĩkona handũ hatarĩ na ũhoreri hatirĩ roho wa Ngai ndangĩgũconora nĩguo tũuga atĩ athiage gũkwanĩka akwĩrage wĩkire ũronirwo apana alafu rĩ roho mutheru tarũ he ũndũ ũmwe andũ matahũthagĩra ũgĩ na nĩgũra kwĩrorera haha mũhunjio ũranjĩndorera haha ona ũngĩmenya maũndũ ma mũndũ rĩ tiga gũtangatha thĩinĩ wa kanitha-inĩ gwĩtĩka andũ ndũmĩrĩri yakwa rĩ nĩ yakwa ti ya kanitha Pastor Sam atĩrĩu we ũtangathe maũndũ makwa gwaku kanitha-inĩ kwĩna ciana kwĩna ageni wanyanĩka nĩkĩ nginya mbere ya ciana ĩti ũru nĩ ũru mũno maũndũ mangĩ nĩ makũhũthĩra ũgĩ nĩ ta handũ hangĩ ndahonoka ũguo nĩ ingĩamenire kanitha tondũ nĩ mũhunjio ũtarĩ na ũgĩ nĩguo anjĩtire mbere ya andũ na Sunday ya kerĩ ndahonoka ona nguo ile ndahonoka ciarĩ cia kũheo ndahonoka nguo icio ndahetwo nĩ mũthuri wa sister yakwa tondũ ndiangĩahotire kwĩgũrĩra nguo ngĩcoka ngĩthiĩ kanitha mũndũ ũcio akĩnjĩta agĩtwĩta tũrĩ andũ ta atano kanitha-inĩ atwĩta tũrĩ andũ ta atano kanitha-inĩ rĩ agĩtwĩra rũgamai haha na nĩ mũhunjio atwĩra rorai mbere ya andũ tũkĩrorio mbere ya andũ tũkĩrwo atĩrĩrĩ inyuĩ rĩ mwĩna mĩtwe mĩega kanitha na ndakora nĩ Sunday ya kerĩ gũthiĩ andũ arĩa macemanirie na inyuĩ mũgĩũka rĩ megwĩciragia mwathiĩ wĩra rĩ kana moka kanitha atwĩra ũguo tondũ nĩ twaga thuti atĩ Sunday tũgoka na thuti na ti thuti atũgũrĩra na mwĩra mũrute kũmũkaiye
na twira oguo atiri na torogamia mbere ya andu ona kabangi atwitite kando atwire mugagiuka na thuti no kanitha ni athuti no atwika oguo tamakasaimo ni ndoragia ingiumite ucio murango ni guconoka urugamitio kanitha andu ta 70 wirago thina waku ni nguo na ingo we mwana wa kiroho niko ndenda kuga atiri roho mutheru wa Ngai ti wa guconorithagia ona ngikowe na ndomeri yakwa ri ukahunjire tiga kunjira mbere kwanja tereke gwita ringu na nigwenda gukwira ha ona kindu kiria kingi giuthukitie nginya family ni thiomi cio cia maheni ate iyo rinae muthuri waku ni arakomirwo ni aratharirie ndiramuonire na ikoronire nginya muthuri waku ona ndekore kumenyeka ni gitonga aruta wira wa mjengo kana ni gitonga kiramurite agire mbeca kuu ni kaundu aratwiririe arona ni tana cimenya thiomi cio gwitu twatisa koi ni tha ici ndungindija kwanza na maundu macio ni ngukwira ngwire we ni ngukuringa tondu nduri roho-ini ukuringa na tutiriga roho mutheru wa Ngai ni mu ekuo na ni arutaga wira Simon ni njiragia na thiomi ni ne ndauraga thiomi niguo na ni ugiuka ni icio cia ngima ni ngukwe ici ni cia ngima tondu kiru kia mbere ugitaura thiomi no nginya disan he mundu mekuhitania na hau na mundu uri ungimahitania buroti athiere pastor wao na ke pastor tondu ategereirie kumanagia na hau angigathioma akura ukaimwiguithania na nyina wa Ciro ndiye mwiguithanie na nyina akura niki kiratuma iyo niki kiratuma bare yo nene ndirona ku na ni maundu mari aeretwo ni mundu uyu na kio gitumaga wone thiomi nginya andu magicinyarara no tene riria ciari kuo riria ciahuthikaga riria andu maingirite kiroho-ini ndangiahenirio na andu nimetigirite roho mutheru wa Ngai na hau niho ndenda kwaria rekei tucokerere Ngai andu a Ngai rekei tumenye tuingire Ngai na thiini rekei tumenye sama wohonokio niguo tondu okuhe kindu Saitani aire ni gikeno kio Saimo honokio isama honokio isama ni ndamenya kwaria na thiomi riu ona ginya riu ndenda kwaria horo wa ciana cia kiroho tondu kindu maturore ha andu ciana cia kiroho na tutinga matuira ni ndambirie kwaria na thiomi Saimo ginya he thuri murata wakwa pastor hingo riu tutiakire riu andu anini riu tutiakimenya ndakwa ginya ngari ni twaragia na thiomi twathie kundu ginya nyumba kuridai na kurikaina ndari buna imagine wow ni roho mutheru wa Ngai no wahuthira haria hatagiriire na wahuthira ihinda riria ritagiriire roho mutheru wa Ngai ndari mubango rekei tukirie iheo ici cia roho mutheru wa Ngai ni tuguka na topic ino haha ya roho mutheru wa Ngai na tuhoere andu haha Saimo mamukire iheo cia roho mutheru wa Ngai tondu turaigio na twakinya matu-ini tukaragia na thiomi koguo nginya ni kawaida ni right yaku we kwaria na thiomi ni right yaku kuhoya na thiomi tondu tuga nginya ri urahoya na thiomi no hoe nginya mathaa ta 5 tau tugitwo kuhoyanira hoe mathaa ta 5 tondu waingira thiomi-ini ri ugukorwo urahoya na thiomi na ni kuri thiomi cia gutaurwo na ni kuri thiomi cia andu na ni kuri thiomi cia raika niguo riu koguo no nginya tuguka haha tumenye uhoro wa thiomi icio na nigetha tuhote kwira andu ni turabatara iheo icio cia roho mutheru wa Ngai na nigetha ihote gutungata thiini wa kanitha wa Ngai na nigetha kanitha wa Ngai ri ugie na hinya tondu thiomi ici ciothe ciaragio ri ni cia gutuma mwiri wa Kristo kana kanitha igie na hinya amen thengio muno na ni ngwenda muno topic iyo ri iyo kwanza ni njui ni ngaikiriria muno ciugo iria ndi nacio na ni thengio muno ni kurehaga nginya maundu ta macio guku nigetha andu aya turugire no nginya tumohegie na mamenye atiriri uguo andu manyararite kiugo kia Ngai kana Ngai kana nginya kanithari matige kunyarara tondu niguo Biblia irauga tondu andu marehire maundu mao magituma kanitha nyararu magituma hunjia manyararu magituma andu a Ngai manyararu no ugakora atiriri ni morutani ma andu ona ti ma andu ni morutani ma daimono yes macio ti ma andu ni ma daimono ona here botu tuinaga tukauga roho ni ugaga muno matuku magoka andu magatigana no rutani wama marumagirire morutani ma daimono na marutani mandu na ni to Paulo etaga Timothy ona kungigoka muraika akwire uhoro ungi tigo uyu ndukana mwitikie ona muraika ngiuka akwire uhoro ungi tigo ore we kiugo-ini kia Ngai ndukana witikie yes na ithuĩ gũkũ tũkũrũmĩrĩra kiugo kia Ngai so asante sana Pastor Sam for your time na for that topic maundu macio twaria ni maundu ma bata muno maundu ma kuguna mundu maya ni maria mundu acokagira video no rimwe maita meri ugatigirira maundu macio ni maingira wega na no amanyita Saimo pole leke ngure he kiuria ndonire kiuritio ni mundu okay na ni tugiuka na topic ino haturie mundu roririe atiri ni wega kwiheka lipstick ni tuthomaga comment cianyu ndirona haha
na he ungi wirigita kunjuria pastor ni wega gwikira mubuto okay na tattoo ni ndonete gia tattoo riu maundu baya ri ikaro ha mitambo-ini na ndukaume ho ni tuguka kumariria mothe haha ni tuguka namo amen ni wega kuoha njuire okay nginya no topic no topic ni wega kurera dread ta wega kurera na he mundu roretie ni wega kurera dread no no ngwire iyo ni ngucokia ti wega Samson ni kieka ari monasiri angiko ni no ndi amurire njuge ndikenja ngai ndikenja njuire na njuro yakwa ndimiamurire ngai na mwamuro wa muthemba ucio ona he mundu etagwo Paulo amurire ngai na mwamuro ati ndekwamba kwenja njuire niguo koguo no wike undu wothe kuringana na uria no tari ya edit yako ti ya mu ero ni yaku ni ya ndewe ni njire dread yoka guku tondu ici ni cio korwo cia gwita hiki riu angiciria na njira ya muthemba tocio ri riu ucio niguo oru muno no na ni hende njikaraga ngai ga ndikwenja nderu ne ndamba kwiyamurira ngai na nderu ciakwa ni tukwaria maundu maingi muno guku by the way na nikio ndirenda ugokaga guku maita maingi na rimwe ona ni ndiriukaga kanitha-ini ngagucerera niguo tugoka tukari uguo ona korwo ni tondu ringi ni njui ni utindaga kanitha-ini ri riria utari na time ya goka na guku ni ngokaga na hau niguo tondu riu ni ndirona kigongona ni kiagiru riu kigongona ni kiagiru ngai ni ateithitie muno na reke ohutie kaundu kanini kegie kanitha ucio niguo na tondu muthenya wa muthe ni ngukite na hau uguo gugucerera ni nyendaga maundu maria twaria na andu aya kana maundu maria twamera tureka makonaga na maitho mao na nie ni njukire na hau kanitha-ini na ndona ni matitheru Pastor Sam wi mwihokeku tondu ona nie ndiui kana no hote kwihokeka uguo no ngai no ukihotithagia mundu kwihokeka ati okorwo ni ta kanitha ucio okorwo ta speaker iria turugaga ni turabatara andu aria merutira magutumira mbeca ni uratigirira kindu ni kiagurwo ndona speaker ni ngure machine icio cia hau ni ngure ite iria ciguritwo hau pulpit ni thondeke wega mbica icio ni njui producer ni agwikira guku ciothe na video andu mone uria kigongona kiu kia ngai githakarite ugekirwo matawa wega guku nja gugathondekwo wega ngai akurathime amen ni undu wa kwihokeka na ni tondu ni njui ni kuri ahunjia mana huthira njira teyo makienda gwitongia mundu akauga ni kanitha araka no ni mbeca aretha akona mbeca agathia akagura gakari kega ndamenya ni ona ni riu ndirakwira Pastor Sam ni gucenjia ngari ino yaku ndangakirigwo atiriri muthuri uyu aragirio kwamba kugura kamutoka kega endagie guoya nako gukunja no ni wega muno ni undu wa gwitikira gwika uguo kwamba kurugama na kigongona kia ngai kanitha ucio karika ugakorwo thiete na mbere uguo na ningacokeria ngai ngatho muno neroreri aya aitu ari othe manyitite itemi ni undu wa kanitha uria mundu uria berutiirie akigura speaker icio ngai amurathime machine icio ite icio ciguritwo ngai aro marathima kuhakithia rangi na nuranjirire ni turagurirwo terazo maundu macio mothe ngai amurathime muno na mwike wega na kigongona kiria na ni njui Pastor Sam ni akwaria ciugo hana ria kuhoya ni undu wanyu munyitite itemi riu na undu uria ungenetie muno kana ungenetie muno na andu aya ni riri ni twamerire atiriri niwe wirutire ti kuringiririo ithuĩ tutiroka ha gukwenderia guoya tukwire ati ruta kigongona gikwaririe ni kwirutira wirutire we na ngoro yaku ukaigua ni ngurugama na kigongona giki kia ngai uguo wirutire na wira wa ngai arorathimaga mawira maku onake arorutira ni undu wa mawira maku macio rutaga na akurathime muno makiria ngai amurathime muno erori aitu aria metikirite kurugama na kigongona kiu gia Pastor Sam producer ni ukunjikirira mbica icio guku ndukariganirwo na hanjugi uu tondu ni ndrona thutiganetie iti ona warora mbica iyo iti ni urona he kundu kwina iti cia red na cia blue na nie idea iti ni nie ndokire nayo ngira Pastor Sam tutigucoka gutikarira iti cia plastic na andu aria mwetikirire kunyitanira nani tukorwo tugicenjia ite icio God bless you so much na ni turabatara ite ingi ta 50 ite ta 50 agikorwo wi hau no ukuigua atiriri ndino hoti na ni ngwenda muthuri uyu ni ahunjagia na kandathima reke ndugame reke ngure giti kimwe reke ngure ite igiri we still need them no turabatara ite icio nigetha cigane
iria twendaga kuu ni Pastor Sam ndirenda gite gya plastic ona kimwe na kaundu kau ni kanini muno na njugaga atiriri mundu kanona ni ndeta Saimori gite kiria gikikaragirwo gwakwa ri na ona ndikwenda kwaria muno reke ndige kuhuthira example na ni reke huthire na mundu ungi wi haha he mundu haha gite kiria araikarira gwake ri kimwe no kigurite cia kanitha yo yothe niguo ni uguo gite kimwe kana ka dining set gake na ni gwake no anyita na gite kiu gi gwaku ri kindu kiria kigiguteithia nakio kinene muno no uthaka wa gwaku na ti uru ni wega guikara wega no ni nyendaga kuga atiriri na ni njuga atiguo ya nyendagia ungikorwo wina gate kamwe kana twiri ke handu ati gaikarirwo ni mundu gwa kihoya Ngai akonage matuini akauga atiriri gatiga kari ni Saimo wagurire na ndungata ya Ngai ni ikarira ho onawe Pastor Sam kwaria matha icio ugithi kuhoya kanithari ni uhoya gokaga kuririkana andu aria mekete maundu macio na no nginya ndima nduri waga kumaririkana uguo kaundu kau ngiga kanini muno we no wone tari kaundu kanini no wone tari 3,000 watuma cia kugura giti wone ni kaundu kanini muno ici no iria ingithire haria nyue na arata akwa ici no iria ingithire haria ngurire murata wakwa nyama na nyama tha ici ndigwicirio na muri arume 3 no muhune nyama ya 3,000 nyama ni ciagire goro na nyama umenye wa kimiria hari uri miroria na ni njuga tiguo endendia no wike kaundu kau kani murata wakwa guku ndiendagiria andu guoya na ni guku tutihunjagia ihunju iria cia wana ati gura giti Ngai akurathimage no ni nyendaga ngakwira atiriri irathimo ndiuka ni mwi kuria ciumaga kana tumaundu turia tuhutagia Ngai ta imagine taru ni Pastor Sam toru ni nguka na njike kaundu kanitha-ini yo na ni ndithoma tikuo thomaga kaundu kau no njage kurugamia mbere ya Ngai ndimwire Ngai ni ndathire gwa Pastor Sam ni kanitha ucio tiguo thomaga no tondu ni ndendire kurugama na kigongona giaku gikondu fulani gwamurira undu uyu wakwa kwamite Ngai no arege kungwamurira ndangiaga Ngai ti muri nguru uguo ri kundu guku nikuo tumathaga irathimo na to kanitha-ini ona riria wathi wacemania na mundu hingirwo nyumba utari no hoti wa murihira wacemania na atumia aria kuru atumia ndigwa ciana cia ngoriai warihira mwana thukuru taru no ukore mwana taru diga kidwel muno na kanitha-ini mundu ndakaugia atiriri kabesa imo nawe ni uthire kanitha-ini muno hihi we no kakarakaria mukoragwo acha ona taru tha ici no uthio cemanie na mwana aingatitwo thukuru cia public kurihira mwana thukuru ya public ni bia cigana kido 3,000 Pastor Sam no urihire mwana cukuru 3,000 Ngai ahutio ni kaundu kau ukore gutire mwana waku kaingatwo thukuru ni undu wa kaundu kau tu wekire niguo tondu ndui haria wakwamura uguo tumundu tungi no wone twi tunini muno gitwika no otoguo turario horo wa the ya kiroho ri kiroho-ini ugakorwo ni undu munene muno taru ni ngihoya Ngai ni ndimwiraga atiriri angikorwo hena kaundu ndana gwikira tondu ndiwe ni kariku ngirugamia Pastor Sam ni tuingi no nduramenya ni kariku kangikenia Ngai uguo tumundu tureka tuingiri ndungimenya ni haga gukwamura njoke haha njuge atiriri aikorwo wi hau ni turabatara ite kanitha gwa Pastor Sam tutigite ite nini tu na ni njui ti tuhu kuruta wira ucio wa Ngai haya ni ndora ni turabatara screen icio mani kode na mbeca Pastor Sam icio na ni ngiagura ati o Sunday cia hingurwo guo ngamenyaga he kindu ngurite kanitha-ini kirahuthika o Sunday rutha mundu uri uragurire speaker icio ri kwaria mari hindire wahunjia nayo guo ri muturire wa mundu ucio ri ndugucenjia no nginya ndiwaririe etiguo agiko wanaririo urure no nginya kugena kindu kiraria thini wa mutoro wake very true na that is the fact niguo uguo ni ucio niguo uma uguo ri agikorwo wi hau ni ngwenda mwirorere mbica icio cia kanitha yo na indo iria rustigarite ni ite icio na television ni ndiwe gwika atia ni Pastor Sam ndiwe ni ndiru iriku ingiuka haha mundu ungikorwo wina ndiru angijitira ungijitira tuhure ndiru nyone mbeca ngure ejigwa tene da igiona ndagure mwe ni ndi personal data Saimo undu ucio no ungenie muno na no njigwe ndi proud na agikorwo wi hau hihi no uhote kugura wiika kana muri eri uguo ukorwo hihi ni ukwenda kugemia kigongona kiu ti kurazimishwo ungikorwo no igue Ngai no aguteithie rekei tugemie kigongona kiu kia Ngai kanitha ucio na tu wa Pastor Sam actually makanitha maya ti mari ati uyu ni kanitha wakwa CCI ni kanitha munene ona
Ocio nĩ ũhoro wa ma. Etiguo. Ingĩtio kuma CCD kĩndũ ingĩkua. Ndũrĩ kĩndũ ũngĩkua. Aca. Etiguo. Ona njĩkĩrĩte kĩo ũguo. Ũguo Ici rĩ. nĩ kanitha cia Ngai, nĩ wĩra wa Ngai. Nĩ wĩra wa Ngai. Ũguo tũtiragũra television icio atĩ nĩ cia Pastor Sam. Atĩ nĩ kanitha wa Pastor Sam tũreka ti wakwa. ti wake ona hanini. Ona gũtirĩ kĩndũ kĩtanĩtio nani. Hatirĩ ona taito ya kĩwanja kĩu yandĩkĩtwo kanitha. Kanitha. Kĩndũ gĩothe twagũra kĩandĩkagwo kanitha. We no Ngai akũhe, we no kũheo hetwo kamweke kau nĩ Ngai. Gakũhunjia. Gakũhunjia. Terazo nĩ tũraheirwo. Rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ thimiti cia gwĩkĩra terazo ĩyo. Etiguo. Na rĩba. Na rĩba. Ũngĩkorwo wĩ hau hihi no ũhote kũrũgamĩrĩra mabundi mũthenya ũmwe. No ũhote hihi kũgũra thimiti ĩmwe kana igĩrĩ. Maũndũ macio mothe wĩ mũhingũrĩre mĩrango. Na ti kũrazimishwo. Na ti gũkwenderia guoya. Na ti magongona ũraruta. Rĩu ũcio nĩ gatagatĩ gaku we na Ngai waku. Ũkĩruta ũmenye atĩrĩrĩ, ndaruta na kaũndũ karĩa tũraria na Ngai wakwa nĩ gaka na gaka. No ithuĩ tũtinoka haha twakwenderia guoya twakwĩra rĩu kanitha ĩno harĩa ĩkinyĩte. Ngai araugire mũndũ wothe ũkũgũra thimiti. Nĩ twaka mwako mũrũmu mũtũrĩre-inĩ wake. Mũndũ wothe ũkũgũra gĩtĩ, mũtũrĩre wake ndũgaikarĩrwo nĩ mapepo. Mũndũ wothe ũkũgũra TV, atĩ mbica ciake citikaumĩra TV-inĩ ciago. Aca tũtiramwĩra maũndũ macio. Nĩ mũndũ onawe we nĩ waigua nĩ ũkũhota kũgũra gĩtĩ. Nĩ ũranyita? Na niĩ gũkũ by the way tũtigũtwarana na mũndũ ũtarasupport wĩra wa Ngai. No nginya ndĩmere ũguo. Nĩguo. Yes, so Pastor Sam nĩ ngwenda woe kamweke gaka tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkenete nĩ andũ aya mũno. Angĩkorwo he mũthuri mũkenu nĩ ũyũ, nĩ njũĩ nĩ ũkenete nĩ kuona kĩgongona kĩu kĩa Ngai kĩrũgamĩte. Nĩguo. Na harĩa ndagĩtigia kana kĩrĩa kĩngĩ tũtakĩrĩ nakĩo ngwĩciria no gwete. Ti ũru kũgweta tondũ ndũĩ no Ngai akĩhutia. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda kũgũra karingaringa tondũ hau nĩho hinya wake ũkinyĩte. Na nĩ ũgũtarĩria maũndũ macio mothe. Nĩguo. Ĩni. Nĩgwenda kuona kũheana kwa Ngai njĩra ya kũmũcokeria ngatho. Kũmũcokeria ngatho. Kĩndũ kĩa mbere na mbeca icio twĩ nacio. Nĩguo. Nĩ Ngai ũtũhete. Na nĩ wega mũno kũmũcokeria ngatho na kũmũtungata hamwe indo citũ tondũ nĩwe wonete wega atũhe. Njugaga onokorwo nĩ ũkũheana, heana no guũrio. No guũrio. To nginya ũheane tondũ Biblia nĩ yandĩkĩte ũguo. Ngai no akũhe no guũrio. Atĩ ka to nĩ ndakwĩra. To ndakwĩra aca. Heana na revelation. Atĩ Mwathani ndĩragwĩtĩkĩria kuma ndagĩka ĩno nĩ ndaheana o ta ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩiguithĩka. No ũheane na no uge atĩrĩ o ta ũrĩa ũmũthĩ kwĩna thibitarĩ ta cia Lucy Kibaki. Onokorwo nĩ makuire rĩtwa ũrĩa na mawĩko mau make no tũmonaga. Na ũrĩa tweka kwa Ngai tuonaga mawĩko macio twĩ muoyo-inĩ na tondũ ithuĩ tũtirakua rĩ tũmegũtũra monekete tene na tene. Koguo Ngai amũrathime inyuothe mũkoretwo tũnyitĩrĩire na tũgakinya hau. Na nĩ inyuĩ tũtingĩkinyĩte hau Ngai nĩamũhũthĩrĩte na nĩ tũmũhoyagĩra mũno Ngai rathime mawĩra ma moko manyu acemanie na mabataro manyu kĩrĩa gĩothe mũrabatara. Ndatangatha Ngai amũhe thĩinĩ wa thĩ ndamũhe kũrĩa kũnoru ime rĩa matu-inĩ rĩrotũra rĩmũitĩkĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngenaga mũno nĩ inyuĩ na nĩ nguga Ngai amũrathime. Ona inyuĩ mũtaheanĩte ndatangatha Ngai amũhe na nĩgetha tũrathimanĩrio hamwe na tũraheana tondũ Ngai nĩ atũrathimĩte. Nĩkĩo ndũngĩheana ũtarĩ mũrathime. Koguo ona inyuĩ mũheanĩte Ngai amũrathime na mũthiĩ na mbere na kũmwambararia. Ũguo maiga no tuongerere nginya speaker ĩngĩ ĩmwe Simon tũrauma nja. Nĩguo nĩ tuongerere ũguo. Tũigire tũrauma nja. Koguo no tuongerere nginya base ĩngĩ ta ĩmwe Ngai angĩkũhutia. Akuongerere base ĩmwe tuongerere base ĩmwe na wĩra ũyũ wa Ngai nĩgetha tũhote gũkĩũhunjia na tũhote gũthiĩ na mbere. No ũhote gũtũhe nginya laptop ta ĩmwe nĩ ũndũ wa gũcontrol tondũ tũrĩthomaga rĩu harĩa screen iria nĩ cia gũthoma Biblia. Na tũrĩkoragwo na Biblia rĩu harĩa tũgathoma kũrĩ andũ arĩa matukua Biblia rĩ ciekĩrwo harĩa screen-inĩ rĩ tũkahota gũthoma hau. Onawe woka tũrĩcithomagĩra hau. Kiugo kĩa Ngai tũkaigana ũrai harĩa ĩkĩra Biblia harĩa na gwĩka ũguo rĩ no gwĩkĩra mwĩrĩ wa Kristo hinya tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Amen. Thank you mũno Pastor Sam. Niĩ ona ngwenda ũrĩkĩrĩrie mũndũ ũngĩenda gũka deliverance on Thursday ũngĩenda gũka kanitha-inĩ no mahe namba yaku no tũhoere tũcoke tũrĩkie. Namba yaku ya thimũ nĩ 0727 397 608. Njokera rĩngĩ namba yako ya thimũ nĩ 0727 397 608. Tũkoragwo harĩa Kagundo Road umĩte na taũni rĩ ũngĩingĩra ngari namba 39 ĩgũkũiga handũ hetagwo kwa Maji. Twĩkĩenda wa kwa Maji Police Post o mwena ũcio wa borithi ũrĩrĩ ũngĩikũrũka o mwena ũcio o hanini makinya maigana ona rĩ nĩ ũgũkora kĩbaũ gitũ kĩandĩkĩtwo CCI kĩ barabara-inĩ kĩnene mũno ũingĩre hau rungu wakĩo. Ona mwena ũcio ũngĩ rĩ hena kĩbaũ gitũ kĩnini na nĩ gĩgũkonereria harĩa ithuĩ tũrĩ.
inyue mohetwo ni maundu we remetwo ni gutiga njohi we remetwo ni gutiga maundu mathe we rorago geitwo tuku we raigwa ni kuri na maundu makugiteire hinya no kona thina uyu ri ni thina wa mahoya ungiuka muthenya wa Thursday ni ugutukora ku ithu tutwitagia magongona tondu gutire igongona ringi gutire mbeca ingihota guthukangia igongona ukoguo na mwathani ni egukwohora inyue mutare kanitha ungiuka muthenya wa Sunday no uke na ni tuguthoma hamwe umite na Dandora ri ukumira Dandora handu hetagwo stage ya toto fetroini ya toto ukire mwana uyu ungi wakira mwana uyu ungi wa toto ri hagu wakira reri hetu karitwa forward no igire ka forward kau gakuige handu hetagwo super primary we hau super primary ndukaigire njira guthi super o hau stage ya super primary ya nduthiri twi hau rugongo ni kuona kibao gitu wingirire hau ungiuka muthenya wa Sunday ni ugutukora ungiuka muthenya wa Thursday ni ugutukora na ithio tutietagia magongona tondu gutire mbeca ingithukangia kigongona ukawitekie Kristo na hinya uria watumire Kristo ime kuri aku ni ugugukura na thimo muno ni tukwendete ona ugitunyitirira amen ni gutuhoera Pastor Sam na ukiheane namba ya thimu tuhoe mwathani twagutia muno ni twambararia unene waku ni thengiuge ni tondu andu maratwirorera ringi mwathani turerorwo ni andu makinyete muico andu muthamaki moritwo ni hinya andu mararigwo muthamaki uria megwika we muthamaki dana kinya muico no kadurira njira ndatangatha mundu wothe muthamaki uratwirorera aria matari na mwihoko ndatangatha mwihoko mweru aria matari na hinya wa guthie na mbere muthamaki ndamahoera hinya mweru aria muthamaki maraigwa maundu mao muthamaki ni makinyete muico we muthamaki ndakuhoya Ngai witu itekira muthamaki kumaturira njira thiini wa ritwa ria Jesu aria muthamaki mohetwo ni maundu aria mohetwo ni irumi cia kwao aria mohetwo ni irumi cia ndira kuma ndagikeno Ngai ne ndohora miturira ona ndatangatha muthamaki aya ni ohore aria muthamaki moko mao na mbeca cio ciena rutirwo magongona nigetha mbeca cio itikana mateithie ndatangatha kuma ndagikeno Ngai magongona macio ni twa mathukangia magongona mothe mogo magongona mothe moraguri ni twa mathukangia thiini wa ritwa ria Jesu ndatangatha kuma ndagikeno moko mao ni marathime kiria gothe Ngai mekunyita na moko mao ndatangatha muthamaki ni gegutherema thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki ndirahoera andu ona muthamaki mairetwo ni hinya ne tondu ihiko cio we muthamaki Jesu Kristo kiugo giaku kiugaga we wathecirwo mbaru-ini ciaku na mbaru-ini cio ri gukiuma mai na thakame nigetha ihiko citu mwathani ri iteterwo ndatangatha ihiko cia andu aku muthamaki na ikorogama ihiko iria itari thayo ndaciareria thayo waku thiini wa ritwa ria Jesu na kuma ndikeno Ngai ndaregana na maroho mothe maguthukia ihiko na ndatangatha ihiko cia andu maratwirorera muthamaki ici ni ihiko ndathime ni ihiko cina urumwe ni ihiko cia gutherema ni ihiko cia thayo thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki ringi tureho ni andu maremetwo ni gutiga njohi andu mohetwo ni njohi kuma ndagikeno ndatangatha minyoro yothe ya njohi imarekie riu aria mohetwo ni utharia ndatangatha kuma ndagikeno utharia nduri na hinya iguru gie miturire yao ni ndamatigithukania na maroho maya motharia na kuma ndagikeno Ngai ndamareria muoyo thiini wa miturire yao aria maratwirorera Ngai na ni arwaru ndagikeno Ngai ndarekeria mwaki wohonio thiini wa miturire yao merimu yo ya cancer merimu yo ya sukari merimu yo HIV merimu yothe na maretwa muthamaki ni rietari ne twaria koma kwayo thiini wa ritwa ria Jesu na kuma ndagikeno Ngai ndatangatha mundu wothe ona uthiite kwago na akamakwo ne tweheria maki icio na twacicina na undu wa mwaki roho mutheru wa Ngai aya matikumonetwo ne maitho ma kiroho maitho mothe moganga ne twamamunya na twamekira nduma maitho mothe ma devil worshiper ne twamamunya na kuma ndikeno Ngai ne ndarigiciria miturire yaho na undu wa mwaki roho mutheru wa Ngai twatangatha ciana citu itikume icicio-ini ciago athuri aitu matikume icicio-ini ciago ithuĩ tutikumĩra icicio-ini ciago ne twarigiciria na undu wa mwaki roho mutheru wa Ngai ne kuma ndikeno Ngai ne twaria kihonoka thiini wa tureitu honoki uyu muthamaki ne witu na hamwe na ciana citu na kuma ndagikeno Ngai ne twata ciana citu ne twata athuri aitu thiini wa honoki waku na twatangatha Ngai muthamaki gwitu ne gukuhonokwo thiini wa ritwa ria Jesu ne thengio Ngai ne undu andu maratwirorera reke guoko gwaku muthamaki kumakinyire reke muthamaki kugie na uira ate Ngai ni wohorete andu aya aria muthamaki matare maratathi ndamahora mirango ya maratathi muthamaki mahingukire aria maumago thutha ni rejection ne tweheria rejection iyo
na twaria vefa thiini wa miturire yao ni thengio Ngai ni tondu ni wakura andu aku mwathani ndarathima platform ino ndarathima Shaimo hamwe na family yake hamwe na aruti ake wira na ndekio no Ngai ndatangatha TV ino muthamaki ni twamihoera kire giothe Ngai kirabatarania muthamaki ni gukiheana thiini wa ritwa ria Jesu ni twakuneka TV ino na undu wa mwaki roho mutheru wa Ngai ndatangatha gutire migui ya wiru gutire migui ya oganga gutire migui ya thu muthamaki kumona thiini wa ritwa ria Jesu ni ndamirigiceria na undu wa mwaki roho mutheru wa Ngai na mundu wothe mwathani uriokaga handu haha na agaikarira reke hinya waku na hotani waku muthamaki ugakorwo hamwe nake aria marikaragira ite ici muthamaki mohetwo ni maundu ma nduma muthamaki ndatangatha mohoro aria marikaragira ite ici muthamaki makinyete muico reke makoima handu haha muthamaki mena kiamberia kieru thiini wa ritwa ria Jesu ndamura nyomba eno ni nyomba ya gutuma muthamaki ritwa riaku ritio eno ni nyomba ya gutuma muthamaki andu aku mohoro thiini wa ritwa ria Jesu kiria giothe Ngai kirabatarania thiini wa TV ino kiheane ni tondu wa goci wa ritwa riaku na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahona tucokia ngatho. Amen. Ngai amurathime muno eroreri aitu na nitumwendete muno mugie na ihinda riega. Asante.